Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mahoya marushine thĩinĩ wa Theophilus TV. Joy
gĩkĩgĩa ruo ngoro agĩthiĩ kĩgongona-inĩ ena ruo rwa ngoro ũkĩmũtirĩra gĩthithi kĩmwehereria ruo we niwe Ngai uria tukwambararia twi guku muhuro wa riua ndahoya Ngai kigongona kia matu-ini utherie na unyamure ndahoya unjiguirire tha ni tondu wa hinya waku tiga kureka thinikanio ni mawaganu mathi tiga kureka Ngai kigongona kia manyanangwo ni thino ndukareke athuri aya na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi manangwo ni thino hinya wa gutorania ni waku we niwe Roho Mutheru wa Ngai uratigirwo turute no tuthomithie maundu maria me thiini muno nigetha tumenye thiri cia matu-ini na thiri cia thamaki wa Ngai ritwa ria Ngai witu rirotugira muno utire Ngai ungi tawe utire gikeno kingi ta giaku gutire thayo ungi ta waku Nidagucokeria ngatho ni kunjihokera ihinda riri nidagucokeria ngatho ni kunyamurira ithaa riri gukorwo ngiuga wi Ngai na gutire Ngai ungi tawe gutire munene ungi tawe gutire muthamaki ungi tawe ritwa ria Jesu witu rirotugira muthamaki wa thamaki mirino itu ni yaganaga koina mathani maku 10 mirino itu ni geraga njira itarakugocithia mirino itu ni kaga maundu ma urathoni no ndaguthaitha witikire Ngai kigongona kia magututheria na gutwamura ni thengio Jesu we uikarite guoko-ini kurio kwa Jehova Jire we uthamakaga kuu matu-ini no gatura ututhaithanagirira ni tondu wa mawihia na mawaganu maitu Ngai tiga kuona mawaganu maitu na tiga marakara muthinjiri Luthiriria wone kugurara kwa muruguo na thakame ĩrĩa ĩraitire mũtharabai-inĩ Luthiriria wone kunyururio kuria aranyururirio Luthiriria wone aranyururirio kigongona-inĩ nĩ athĩnjĩri Ngai araregeirwo kigongona-inĩ nĩ athĩnjĩri Ngai no nĩ ngũgũtĩa na ngagukumia we mũrĩithi mwega tondu kwĩnyihia gwaku kwaga kwĩgũtha gĩthũri gwaku nĩkuo kũratũmire ũhote athamaki othe a thĩ nĩkuo kũratũmire ũkanyangĩrĩrio tonga wothe wa mũhuro wa riũa Saitani aciragia nĩ egũgũtega na ũtonga Saitani aciragia nĩ egũgũtoria kĩgeranio-inĩ no Ngai witũ ndarekire ũgwe kĩgerio nĩ tondũ wĩ mũriũ
Ngai witũ nĩ akuheire ũũgĩ kuma gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki, na nĩkĩo araika mainainagio nĩwe, nĩkĩo igũrũ rĩothe rĩinainagio nĩwe, nĩ tondũ wa ũũgĩ na ũmenyo na ũthamaki wa matu-inĩ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra we Jesũ mũthamaki wa thamaki. Rĩu ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ Mwathani, ndakũhoya ũthambie na ũtherie. Ngitĩra Mwathani na ũndigithũkanie na ikuũ ciothe cia Saitani, na ikuũ ciothe iria ibangagwo nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Ngitĩra Ngai na ũngitĩre hamwe na nyũmba yakwa, ũngitĩre hamwe na mũtumia wakwa ndungata na ngombo ya wĩra waku, no tũgitĩre hamwe na ciana citũ. Ngai gitĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, aya marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja ona arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ngĩkwĩra maririkane ũmamũre na ũmatherie. We ũiguaga tha, iguĩra ciana citũ tha. We wohoraga, ohora ciana citũ mũkũri. We ũkũraga, ĩtĩkĩra kũmakũra na kũmatigithũkania na thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio. Ũmenyo na ũũgĩ ũrĩa menaguo ũtue ũrimũ maitho-inĩ mao Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ tondũ mwana onage mũũgĩ gũkĩra mũciari, no nĩ ngũgũtĩĩa na ngagũkumia we mũrĩithi mwega, nĩ tondũ ndũrĩ hĩndĩ ũrĩ wahĩtwo nĩ toro. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ndũrĩ hĩndĩ ũrĩ wanogio nĩ ithuĩ. Nĩ ndakwambararia mũno Ngai witũ, ngĩanĩrĩra ngiuga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũinamĩrĩra tiga we. Tũtikũhoya mĩhianano, tũtikũhoya ngai cia Baali. Tũgũtũũra twambararĩtie Ngai ũrĩa we Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Tũgũtũũra twambararĩtie thamaki wa matu-inĩ nĩ tondũ nĩguo witũ kũna. Ona gwakinyanĩra mĩĩrĩ ĩno nĩ ĩkũiragia ngoro na ĩgakũrakaria. Ona gwakinyanĩra nĩ twĩkaga maũndũ marĩ ruo na maũndũ marĩ magigi. Ona gwakinyanĩra maitho maitũ nĩ meyonagĩra maũndũ marĩ ũgwati na matũ maitũ makaigua maũndũ moru. Mĩĩrĩ ĩno itũ ona gwakinyanĩra ti mĩtheru na ndĩkinyanĩrĩtie ithimi cia thamaki wa Ngai, nĩ tondũ wa kũgurara na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũthenya barigici ya mbarĩ ya Jusufu. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra nĩ tondũ nĩ ũgũtũthambia na nĩ ũgũtũtheria. Nĩ wega nĩ tondũ wa ndũmĩrĩri iria ciothe ũrekereirie kanua-inĩ gaka gakwa. Nĩ wega nĩ tondũ ndũrĩ wahitha andũ aku ndundu. Nĩ wega nĩ tondũ ndũhithĩte ndundu bũrũri-inĩ ũyũ, ona mũikarĩre-inĩ wa kĩrĩndĩ ndũhithĩte ndundu, ona mũikarĩre-inĩ wa andũ ndũhithĩte ũndũ ona ũrĩkũ Mwathani. Ngakwĩnyihĩria mũno we Ngai wa igũrũ, ngakwĩnyihĩria mũno we mũrĩithi mwega, ngakwambararia nĩ tondũ wa ũthingu na ũthamaki waku, ngagũtũũgĩria nĩ tondũ wa hinya waku. Kĩrĩndĩ kĩaya gũkorwo nĩ gĩtuĩte ciira wakwa, arata mahota gũkorwo nĩ matuĩte ciira wakwa, no ciira wakwa ndũrĩ ũrakinyanĩra na ndũrĩ ũragacĩra gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki. Ũguo ihinda rĩa matua ti ikinyu, we nĩwe ũtuaga ciira. Kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩahota gũkorwo nĩ gĩtuĩrĩirwo ciira nĩ kĩrĩndĩ gĩa thĩ, no ihinda rĩa matua ma ciira ti ikinyu. Jehova, reke twatuĩrwo ciira nĩ thĩ ũtũthambie na ũtũtherie. Reke twatuĩrwo ciira nĩ arata ũtũthambie na ũtũtherie. Reke twatuĩrwo ciira nĩ arata ũtũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku Mwathani, tondũ matiĩtaũkwo nĩ maũndũ marĩa me thĩiniĩ mũno ma ũtugi na ũtungata wa Roho Mũtheru. Nĩ ndakũhoya mũno Mwathani, nĩ ndakwambararia mũno Ngai. We ndwaiguire thoni kũingĩra thĩiniĩ wa kĩgongona-inĩ na kũrutũrũra arĩa mendanagĩria kuo. Ndwaiguire thĩna kwanĩrĩra mũno woete rũcamio igũrũ, ũkĩhingũrĩra ndutura na ũkĩng'aũrania metha cia arĩa macenjanagia mbeca, ũkiuga nyũmba yawa nĩ nyũmba ya ihoero, no inyuĩ mũmĩtuĩte ngurunga ya ũtunyani. Mũthamaki, thamakĩra ngoro citũ, thamakĩra meciria maitũ, ng'aũrania metha-inĩ iria ciĩ thĩiniĩ wa ngoro citũ, ng'aũrania metha-inĩ iria ciĩ thĩiniĩ wa meciria maitũ, ng'aũrania metha-inĩ iria ciarĩtwo Ngai wakwa, Mwathani wakwa, igũrũ rĩa mĩĩrĩ ĩno itũ. Tũthambie no tũtherie Jesũ mũthamaki mwega, tũthambie no tũtherie we mwene ũhoti, tũthambie no tũtherie we mwene riri, tondũ tũtiĩkaga maũndũ ma gũkũgocithia tu, tũtiĩkaga maũndũ ma gũgũkenia,
tutikaga maundu ma gukwambararithia. Mirino itu ni coretwo tatu, mirino itu ni coretwo miokia iria werire Isiraeli matikana core thiini wa miri-ini ino itu. Ngai wakwa mwathani wakwa, miri ino ni ingiritio hoi-ini wa mihianano tondu ni ikararitie uge waku. Miri ya ciana citu ni ingiritio hoi-ini wa mihianano tondu macorete tatu miri yothe. We muriithi mwega, we muthamaki, ciana ici ni ikararitie uge waku, ni tukararitie uge waku, ni tumite njira-ini ciaku, no twahoya gutherio na kwamurwo niwe. Murigo uyu ni thengio ni tondu wa kuukuithia, wa gutukuithia aria Ngai kigongona kia matu-ini gukuithia murigo uyu. Jehova ndamahitha wega-ini waku no tugi-ini waku, ritwa riaku rirotugira. Jesu kigongona kia ma ni wega ni tondu wa guorio, ni wega ni tondu wa menyo, ni wega ni tondu wa tauku. Ndahoya kuhuthirwo ari Ngai kigongona kia matu-ini, ndahoya kuhuthirwo niwe, ndahoya kuheo ugi niwe, ndahoya kuheo menyo niwe. Na tondu menyo ni uri thina gatagati-ini ga thi iria turi, tondu ugi ni uri thina gatagati-ini ga guku muhuro wa riua, tondu Roho Mutheru wa Ngai no okagirirwo guku muhuro wa riua. Ndahoya kuhithwo muno niwe, ndahoya kugitirwo niwe Ngai wa iguru. Nditigithukanitie na roho wa carjacking, ngetigithukania na roho wa kidnapping, ngetigithukania na maroho mothe maria matuiragia andu nigetha mamonuhe. Nie hamwe na mutumia wakwa na ciana ciakwa twetigithukanitie na maroho mothe maria monuhaga miri, tugetigithukania na maroho maria mothe mendaga gukiria kirindi giaku. Ngai wakwa mwathani wakwa, tutiekirio na tutiriaga kwanirira, no tukuga uthamaki-ini waku, no tukuga hinya-ini waku, no tukwaria uria kuri, no ngwanirira thi ino yothe, na njuge wi muthamaki wa thamaki, na njuge gutiri muthamaki ungikinyaniria ithimi ciaku. We wi Ngai utacenjagia, wi Ngai utari uiru, wi Ngai mwihokeku, wi Ngai muiguatha, wi Ngai ukenagio ni aria thingu na theru. Turuwirire no tuhotanire maundu-ini mothe. Jesu muthamaki wa thamaki, tunyite guoko ni tondu ni uri tha. Nyita guoko nie hamwe na mutumia wakwa, ndamuhitha thakame-ini ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Aria mangitumwo kuri we nigetha mamwethe, aria mangitumwo kuri we nigetha magariurane nake, aria mangitumwo kuri we nigetha mamukenie, mamwitire wabici nene, ona mamwitire motonga manene. Ndimutigithukanitie nao thiini wa ritwa ria Jesu. Urotenderia njira ciao, urotenderia mibango yao. Ndekira baria na ruirigo rwa mwaki wa Roho Mutheru thiini wa ritwa ria Ngai, the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Tondu ni uri tha na ni uri hinya, igitira ndungata yaku Reverend Rachel Wangari, muhotanire no muruwirire. Ikuo ciothe ingiharirio ni tondu wa kiugo giaku kiumbe, reke icoke tunua-ini twa aria mangikihariria. Uru wothe ungiharirio ndauthatiria moko-ini ma andu aria mangikorwo makiuhaririria. Mitego yothe ngiambwo ni tondu wake. Mitego ino ndamiamba njira-ini cia andu aria aganu, njira-ini cia aria mangikorwo mamiambite, ndaciamba kwao ihingo-ini thiini wa ritwa ria Ngai, the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Mitego ino ndamiamba kwao micii-ini yao, inyitie ciana ciao na atumia ao na athuri yao thiini wa ritwa ria Ngai, the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Ndathaithanirira ndungata ino mwathani ni tondu ni uri tha, ndathaithanirira Rachel Wangari ni tondu ni uri hinya. We niwe ui mwita uria wi thiini wake uria mwitite naguo, we niwe ui utungata wake na niwe ui kiria wamwendeire nigetha umwite. Ritwa riaku rirotugira. Ndamuhitha hariwe mwathani handu atangikinyirika ni thu, ndamuhitha hariwe mwathani handu atangikinyirika ni uria muru, ndamuhitha hariwe mwathani handu atangigereka ngero. Ritwa ria Jesu witu rirotugira. Ndamwitiria arangiri me hinya, ndamwitiria araika me mituki na araika mari hinya no hoti, kuria guothe arikoragwo agithie twaranaga nake, akiumagara na akihunduke moko-ini maku Ngai. Moko-ini maku muriithi mwega, muriithi utuku na muthenya no mumenyerere. Aria mangikorwo makigariurana nake gariurana nao, ni tondu we niwe Ngai witu.
ndenegera na moko-inĩ maku Mwathani, ngikwĩra nĩ thengio, ngikwĩra nĩ wega. Ndaregana na roho wa ikuo, ndaregana na roho wa mathĩna, ndaregana na roho wa wonje, ona roho wa mĩrimũ ĩrĩa kũharĩrĩrio kuma kusimu. Ngai wakwa Mwathani wakwa, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. We nĩwe Ngai hinya witũ. Rũcinĩ rũrũ ndagwĩta Ngai ũgitĩri witũ, ndagwĩta Ngai ũhotani witũ, ndagwĩta Ngai hinya witũ, ndagwĩta Ngai ũtorania witũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno, rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya na nĩ rĩrĩ ũhoti. Nĩ wega Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ wega Jesu kĩgongona kĩa ma, nĩ wega Jesu kĩgongona gĩtheru. Ndanengera na athuri aya na atumia na anake na airĩtu, ona ciana nyinyi, arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, arĩa othe tũnyitanĩire na ũtungata ũyũ. Jehova me guoko-inĩ gwaku. Rũa mbara cia andũ aku, hotanĩra andũ aku, hotanĩra ciana citũ. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũnjĩrire ũtukũ nĩ karata karothwo, nĩ tondũ thiri cia ndaimono nĩ ũguũrĩtie. No nĩ thengio tondũ wa njĩra nĩ ũgũthiĩ mbere yakwa, nĩ ũgũthiĩ ũkĩndongoragia, nĩ ũgũthiĩ ũkĩnguũragĩria, nĩ ũgũthiĩ ũkĩndaragĩria, na wa njĩra ngirĩrĩrie, nĩ tondũ nĩ ũkũndarĩria na nĩ ũkũnyonia. Ndũrĩ ũndũ ũkũhitha ndundu. Jehova mũthamaki wa thamaki, ũtonga wa thĩ nĩ wa gũthira, ũnene wa thĩ nĩ wa gũthira. Mĩgũnda ya thĩ tũkamĩtigwo gũkũ na ĩno ĩkũnjwo ta irũa, no gĩkĩ kiugo gĩtiĩthira. Ũyũ ũtungata ndwĩthira, kiugo gĩkĩ nĩ gĩgũtũũra. Ũnene ũyũ wa ũthamaki wa igũrũ nĩ ũgũtũũra. Kiugo kĩa Ngai witũ nĩ gĩgũtũũra. Kiugo gĩaku nĩ kĩnene. We wĩ mũthamaki, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, nĩ ndagũtũgĩria mũno. Jesu mũthamaki wa thamaki, we ũiyũrĩtwo nĩ tha, we ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Korwo rĩ Ngai witũ, korwo rĩ hinya witũ. Nĩ thengio nĩ kũrekereria ndũmĩrĩri iria ũrarekereria. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũũgĩ waku, nĩ thengio nĩ tondũ wa ũmenyo waku. Eheria ũrimũ nĩmĩ-inĩ citũ, eheria kĩĩgu Mwathani meciria-inĩ maitũ. Ũtũhande ũũgĩ ũrĩa wa ma, no tũtongorie na ũũgĩ ũrĩa wa ma. Ũtũtongorie na kiugo gĩaku kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩgũcenjia kana kĩgarũrũke. Ngai wakwa Mwathani wakwa, tũthambie no tũtherie, no reke twĩtĩkĩrĩke kĩgongona-inĩ gĩaku, ũreke twĩtĩkĩrĩke wĩra-inĩ ũyũ waku, ũreke twĩtĩkĩrĩke gũkũgocithia na gũgũtĩithia, no tũhe bĩba ũtugi-inĩ ũyũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Wĩ Ngai witũ, wĩ Ngai mũtugi. Rũcinĩ rũrũ ndambararĩrie ciana citũ moko, arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja na arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya. Jehova nĩ thengio nĩ tondũ wa revelation ĩno. Nĩ Ngai wakwa Mwathani wakwa, nĩ ndaũkĩtwo na ngamenya mũrutĩre waku wa wĩra ndũhana wakwa, mũrutĩre waku wa wĩra ndũhana wa kĩrĩndĩ gĩkĩ, ona ndũhana wa andũ arĩa gĩthĩ. Ũrutaga wĩra ũrĩa ũkwenda nĩ tondũ wĩ Ngai. Hũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra, njarie kĩrathimo igũrũ rĩa ciana ici, na ndĩcirute cioho-inĩ ciothe cia ndaimono, ndĩcirute ũũgĩ-inĩ wothe wa thĩ, ndĩcirute ũmenyo-inĩ wothe wa thĩ, ndĩcihande kiugo-inĩ gĩaku Ngai. Ndahanda ciana ici kiugo-inĩ gĩaku, ndahanda ciana ici kiugo-inĩ gĩaku. Jehova nĩgetha ũmarĩithie, rĩithia ciana ici. Nĩ thengio nĩ thiri ciothe iria iguũrĩtie, iria marahũthĩrĩrwo nĩ ndaimono. Aciari nĩ marĩ na ruo na nĩ makonfamĩte maũndũ maya, na ngakena na ngagũtĩithia, ngakena na ngakũgoca. We Ngai wa igũrũ, nĩ njĩtĩkĩtie wĩ Ngai. Ciana cia andũ aya itikũnyarirwo nĩ ndaimono, ciana cia andũ aya itikũnyarirwo nĩ Saitani, ciana citũ itikũnyarirwo nĩ ũrĩa mũũru, itigũthomithio ithomo ingĩ tiga iria tũĩ na iria tũmathomithĩtie, itikũrangithio igongona ingĩ tiga iria tũĩ na iria tũmarangithĩtie na nyarĩrĩ ciao. Tũmarangithĩtie kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus nĩgetha ũthingu na ũtheru wonekane, wohorani wonekane, ũthomi wa kiugo gĩkĩ wonekane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa ma. Ririkana airĩtu aitũ Mwathani, ririkana anake aitũ Mwathani,
ririkana ciana nyinyi cia tũhĩ na cia tũirĩtu. Jehova mũthamaki wa thamaki, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. We Ngai ũgũtũtharĩra rũciaro rwitũ, ndũkareke mbeũ cia nda cia atumia aya ihunithio nĩ ndaimono, ndũkareke cianangwo nĩ ũrĩa mũũru. Nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega Ngai, nĩ wega mwene ũhoti, nĩ wega mwene riri, nĩ wega mwene gĩkeno, nĩ wega mwene ũthamaki, nĩ wega mwene mbeũ ciothe njega. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Nĩndathaithanĩrĩra airĩtu aya, nĩndathaithanĩrĩra anake aya, ciana cia tũhĩ na cia tũirĩtu nĩndacithaithanĩrĩra. Ndacitigithũkania na ũthamaki wa nduma, ndacitigithũkania na maroho mothe matatu, ndacitigithũkania na maroho mothe mohoi wa mĩhianano, ndamatigithũkania na ũrĩu wothe, ndamatigithũkania na wara wothe wa ndaimono. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, theria meciria manake aya na irĩtu, theria meciria ma tũhĩ na tũirĩtu. Jehova mũrĩithi mwega, wĩgocithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, wĩgocithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, wĩgocithie nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Nĩndakũinamĩrĩra mũno, nĩndagũtĩĩa mũno Jehova Jire, nĩndagũtĩĩa mũno Jehova Elohi, nĩndagũtĩĩa mũno Jehova Shama, Jehova Sidikenu. Marĩtwa mothe ma kũgegania nĩ maku, marĩtwa mothe ma kũgegania nĩ maku, marĩtwa mothe marĩ hinya nĩ maku, marĩtwa mothe ma kũrĩkĩrĩria magongona nĩ maku. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru, rĩtwa rĩaku nĩ inene, rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya, rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ ũhoti, rĩtwa rĩaku nĩ rĩtoranagia. Reke rĩtoranĩrie anake aitũ, reke rĩtoranĩrie airĩtu aitũ, reke rĩtoranĩrie tũhĩ twitũ, hona tũirĩtu twitũ. We ũthamakagĩra meciria manyinyi, we ũthamakagĩra meciria makũrũ. Thamakĩra ciana ici, thamakĩra mũthamaki, thamakĩra anake aya, thamakĩra airĩtu aya, thamakĩra tũhĩ tũtũ na tũirĩtu. Ndatũkunyũkithia magego-inĩ ma mĩrũthi, yathamĩtie kanua ĩkĩenda kũmeria rũciaro. Mĩrũthi yathamĩtie kanua, ndamathia yathamĩtie kanua ĩkĩenda kũnina rũciaro rwa mũndũ wa nja, rũciaro rwa mũtumia. Rũrũ rũtiĩthira, rũciaro rũrũ rũtigũthira, rũrũ rũciaro rũtiĩthira, rũrũ rũciaro rũtikũhuka, rũrũ rũciaro rũtikũhuka. Rwathamĩirio kanua nĩ arĩa marĩ hiko-inĩ cia rũme kwa rũme, rwathamĩirio kanua nĩ arĩa marĩ ũrĩwi-inĩ wa ndawa cia kũrebia, ona njohi na maũndũ matiganĩte. Rwathamĩirio kanua nĩ ndamathia ya ihiko cia atumia gwa atumia. Rũrũ rũciaro rwathamĩirio kanua, rwathamĩirio kanua nĩ ahoi mĩhianano arĩa macoraga tatu. Jesu mũthamaki, Jesu mwene ũhoti, Jesu mwene hinya, thamakĩra rũciaro rwitũ, thamakĩra anake aitũ, thamakĩra airĩtu aitũ, thamakĩra tũhĩ twitũ na tũirĩtu. Ciana nyinyi ciĩ moko-inĩ maku, ndamatũnyũkithia magego-inĩ ma ndamathia, ndamarutũrũra magego-inĩ ma mĩrũthi. Arĩa mamumunyaga ciana, arĩa mendaga gũcihukia, matiĩcihukia. Jesu mũthamaki wa thamaki, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, thamaka nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ndakwĩnyihĩria niĩ itarĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ maku, itarĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ ma kĩrĩndĩ, ona itekaga ũndũ wa gũkũgocithia, no ngoiga tu wĩ mũtheru, ngoiga tu wĩ mũtheru. Njĩtĩkĩria njuge wĩ mũtheru, njĩtĩkĩria njuge nĩ ũrĩ hinya, njĩtĩkĩria njuge nĩ ũrĩ ũhoti, njĩtĩkĩria njuge Ngai, we nĩwe Ngai witũ. Njĩtĩkĩria tu mũrĩithi mwega, nyanĩrĩre na njuge ciana citũ nĩ ndacitinyũkithia magego-inĩ ma ndamathia. Thĩna ũrĩa yathamĩtie kanua, kũrĩa yerekeirie rũciaro, ndĩkũrwerekeria kuo. Ndaimono thikĩrĩria, wara waku wothe nĩ muonekanu, ũũgĩ waku wothe nĩ mũkinyu mũthia.
nĩ tondũ wa ũũgĩ wa Roho Mũtheru. Nĩ wega nĩ igongona rĩrĩa rĩrarutirwo mũthenya barigici rĩa kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu nĩrĩo rĩkuohora, nĩrĩo rĩgũtuanga mĩnyororo yothe ya ndaimono. Jesu mũrĩithi mwega, Jesu mũthamaki wa thamaki, Jesu mwene riri, Jesu mwene thayũ, ũhotani nĩ waku, hinya wothe nĩ waku, ũtonania wothe nĩ waku, wĩ mwĩhokeku, watũmwo thĩ nĩ thoguo, ndũnoka gũ-compromise na thamaki, ndũnoka gũ-compromise na thĩnjĩri Ngai, ũrokire kũruta wĩra ũrĩa wahetwo. Arutwo makĩgiria ciana ciũke kũrĩ we, nowe ũkiuga nĩ irekwo, ũkĩohora ciana ciũke ũthamaki-inĩ waku, ũkĩohora ciana ciũke moko-inĩ maku, ũkĩohora ciana cikuhĩrĩrie kĩgongona-inĩ gĩaku. Ũguo nĩguo twĩrirĩirie, nĩ tondũ nĩ woigire ciana irekwo ciũke kũrĩ we. We wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũninaga ruo, wĩ Ngai ũthengagia kĩeha, wĩ Ngai ũtuangaga mĩnyororo, wĩ Ngai ũthengagia mĩtangĩũko yothe. Nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndakwambararia, nĩ ndagũtũũgĩria, nĩ ndakwĩnyihĩria. Thayũ nĩ waku, gĩkeno nĩ gĩaku, ũgitĩri nĩ waku, ũhotani nĩ waku. We wĩ Ngai, hotanĩra njiarwa citũ. Twĩhitha moko-inĩ maku, twĩhitha thakame-inĩ yaku, twakũũrio tũgitĩre nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene waku. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa ciana iria citũ irĩ mabũrũri ma nanja. Ndacinengera na moko-inĩ maku, ndacitigithũkania na mĩtugo na mĩkĩre ya maũndũ ya mabũrũri-inĩ marĩa marĩ. Ndamatigithũkania na culture ya kũu ya ũhoi wa mĩhianano. Ndamatigithũkania na waganu ũrĩa wĩ kũu ũrĩa wonekaga tarĩ guo fashion. Rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Ciana citũ itikũmerũkio nĩ culture ng'eni, itikũmerũkio nĩ mĩtugo ya mabũrũri mogeni, itikũninĩrwo kuo, itikũhũthĩrwo kuo, itikũhũthĩkĩra kuo. Nĩ ciaku Mwathani, ndaciĩkĩrĩra rũirigo rwa thakame ĩrĩa ĩretĩkĩra mũtharaba igũrũ na rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Jesu mũthamaki, thamakĩra ciana citũ iria irĩ mabũrũri ma nanja, iria iciarĩirwo kuo, iria ikũrĩire kuo kuma irĩ nyinyi, iria itarĩ kũndũ kũngĩ ciũĩ, no thakame yao nĩ ya gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Ndetio gitĩri, ndetia hinya, ndetio torania, ndetia wĩhokeku, ndetia hinya, ndetia thayũ kũrĩ ciana ici Mwathani. Ndamatigithũkania na meciria mathũku, ndamatigithũkania na mĩbango ya ndaimono, ndamatigithũkania na culture ya mabũrũri maya ĩno ĩtagwĩtigagĩra, ĩno ĩheanaga human rights, ĩkarũgama ithenya-inĩ rĩa children rights, makaga kũrũgama na kiugo gĩaku atĩ mwana ndakaigĩrwo rũthanju thĩ. We Ngai wakwa, Mwathani wakwa, we ũgarũrĩirwo mawatho ma ciana. Jehova, ndaneana ciana ici moko-inĩ maku, marĩithio matungate no mamenyerere. We Ngai mwega na we Ngai mũigua-tha, arĩa tũrĩ nao marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, Jesu igua-tha, me moko-inĩ maku, marĩ ũtũũrania-inĩ waku. Ndamatigithũkania na ũũgĩ wa ndaimono, ndamatigithũkania na wara wa Saitani, ndamatigithũkania na ũrĩu wothe, ndamatigithũkania na waganu wa mĩthemba yothe. Nĩ wega Ngai, nĩ wega Mwathani, nĩ wega Jesu witũ, nĩ wega mũthamaki wa thamaki, nĩ wega mwene riri. Nĩguo Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩguo mũthamaki mwega. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Ngai, nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndagũtũũgĩria mũno. Wega waku reke ũnjigane, wega waku reke ũtũigane.
kiugo gĩaku reke gĩtũtongorie. Wega waku, thayũ waku, ũthingu waku, wĩhokeku waku reke itũigane. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ tũhoya na twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mumenye na ngoro ati kigongona nikio kirutaga andu aria nene na aria nini ukombo-ini wa mehia na giakagwo bururi-ini wikirikaniro. Kigongona gitumaga andu moime ukombo-ini riria makaĩra Ngai mamung'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwamũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake ithĩnjĩro kũu thĩ ĩyo yarĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire. Akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro, akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo. Musa kũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire.
gũtwarithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre karũthĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani. Akiuga nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri wa arĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Theophilus TV manyitanĩire na Theophilus Church na ĩrĩa ĩtongoragio nĩ Archbishop John Githiri mena Bishop Rachel Wakuria nĩ marakũria na gĩtĩo ũgetĩkĩra kũnyitanĩra nao tarĩki 1 mweri wa 3 thĩinĩ wa mahoya ma o mweri nĩmo monthly prayers. Andũ aya matiagĩte kũheo ndeto ingĩtũma mage gũka kĩgongona-inĩ gĩkĩ, no ndagũcokeria ngatho amu ndũrekete ciugo cia Ahithofel cingĩre matũ-inĩ mao. Thengio nĩ kweheria uge wa Ahithofel ũkaũtua tũhũ mũtheri. Ndagũcokeria ngatho nĩ kũmarũĩrĩra, nĩ kũmakinyia kĩgongona-inĩ, nĩ kũmarehe kĩgongona-inĩ. Igongona rĩrĩ rĩgatabanĩrio thĩinĩ wa kanitha witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ na ĩrĩa nĩyo Our Mother Church. No ta ũrĩa Ngai ũtũũraga muoyo, tũroiga ũguo mũthenya barigici atĩ ithuĩ tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, ona anene othe mamĩambararia ithuĩ tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, ona ahunjia othe mahoya mĩhianano niĩ ndikũinamĩrĩra mĩhianano hamwe na nyũmba yakwa.
athuri othe itoro na mathie kwarahura ngomi ni hari na mugambo njiguite wa Jesu Kristo muro wa Ngai uria wi iguru muno ngamenya gutire Ngai ungi tiga we na gutire Ngai ungi uturaga muoyo. Ukai tuhoe tugithathayagia Ngai ni gukorwo Ngai ni kirathimo na ni wa gutumagiriria mahinda-ini maya na gutuhe kirigiriro kia mahinda maria maroka. Twambararitie moko maitu na iguru tugikwira guthera niwe guthinga ni uthingite mutura muoyo kwihokeka wi mwihokeku ni wihotanire thine no yothe ni wihotanire kuria matu-ini nowe wiki urainamirwo ni athuri aria 28 nowe wiki ciumbe inya ire muoyo cirathie na mbere na thutha mwena na mwena igikugocaga mutura muoyo na ithue twi guku thi mienena yothe yumaga huho niwe wathanite mutura muoyo tugucemanitie thiini wa Theophilus Church Njathaini tukiuga guthera niwe guthinga niwe mutura muoyo kwihokeka ni gwaku gaturume kari riri ni twaguthathaia muno ni ndagucokeria ngatho ni gucokia ngwataniro yakwa nawe ni ndacokia ngatho ni kungura mutura muoyo ni ndacokia ngatho ni kunyamura mutura muoyo ndakuhe ugoci wothe na ndakwambare na ndagutugiria wirekagiriria thayu ni twaguthathaia muno ni twaguthathaia muno ni twagutugiria muno twetia thayu wirekagiriria thayu hinya ni waku nogoci ni waku twetia thayu ngoro-ini twetia thayu meciria-ini twanirira tuiga thayu uria umanaga na kuriwe twanirira tuiga thayu uria urekagiriria mĩciĩ-inĩ ĩrĩa tumĩte twanĩrĩra tuiga thayu nĩ ngũgũtĩa mũrĩithi mwega tondũ nĩ matua mega na marũmu matua magũgũcokerera Ngai aya matikoragana rĩngĩ aya matigaita thakame rĩngĩ aya matigũthahia tĩri rĩngĩ na gũthika ihuno we Ngai wa igũrũ we mũrĩithi mwega we wonaga hitho-inĩ thuthuria ngoro ici. Ririkana nĩ tarĩki 1 mweri wa 3 na nĩ kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njathainĩ na ĩrĩa ĩ Ngomongo Marũrũri Center along Northern Bypass. Nĩ ũgakinya tene. Ngai arokũrathima. Bishop John Githiri. Mukiriega rucini ruru rwa muthenya wa umuthi ni muteithitio ni Ngai na mukarahurwo na mugaikario ni Ngai ni mutinditio wega ni Mwathani Ngai uria twendete na Ngai uria twaragia uhoro wake. Ngai witu aromurathima muno na Ngai witu aromuhotanira muno. Twi thiini wa Theophilus TV murata wa Ngai na twĩ thĩinĩ wa ũtungata ini ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani na tũgacokeria Ngai ngatho mũno nĩ gũtwarahũra mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gũtindania na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ na twĩtĩkĩrie tũingĩre kĩgongona-inĩ gĩake gĩtheru nĩgetha tũmũcokerie ngatho tũmũtĩithie tũmũkumie nĩ tondũ nĩ Ngai hamwe na ithuĩ.
Rekei tuhoe tucokerie Ngai witũ ngatho nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ wa gũtwĩtĩkĩria gũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ gĩake, na nĩ tondũ wa kũreka tu tũigue mũgambo wake. Rekei tuhoe. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, nĩ njũĩ wĩ Ngai ũkoragwo hamwe na andũ ake. Niĩ nĩ njũĩ ndũtiganagĩria andũ aku arĩa makwĩhokete. Niĩ nĩ njũĩ nĩ ũhotanagĩra andũ aku arĩa makwendete. Nĩ njũĩ nĩ ũtwaranaga na andũ arĩa matarambararia mĩhianano, na andũ arĩa mataragoca Ngai ng'eni. Nĩ ũrũaga mbara igũrũ rĩa ũthingu na ũtheru waku, na nĩ ũrũagĩrĩra ũthingu waku na ũkarũĩrĩra ũtheru waku. Ithuĩ tũtũnganĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Tuesday, tũkĩambĩrĩria mahoya maitũ ma rũcinĩ. Twĩrirĩria kwambanĩrĩria nawe kiumia gĩkĩ, twerirĩria gũtwarana nawe kiumia gĩkĩ, twerirĩria kũrutwo nĩwe Jesu kĩgongona kĩa ma. Nderirĩria ũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Ndagũthaitha ũngitĩre niĩ hamwe na nyũmba yakwa na kanitha ũyũ ũnengerete. Tũgitĩre maũru mothe ma Shaitani, tũgitĩre maũru mothe ma ndaimono, tũgitĩre mĩbango yothe ya Shaitani ya ũrĩa mũũru, no tũgitĩre hamwe na ciana citũ cianake na cia airĩtu. Ũtũgitĩre hamwe na ciana citũ iria tũrathimĩte nacio. Twerirĩria kũgĩa rũgendo hamwe na ciana citũ, tũtirĩcitigaga na thutha. Nĩ tũrĩtwaranaga nao Jehova, ona mekũraihu na megũkuhĩ nĩ ciana citũ. Twĩ moko-inĩ maku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndagũtĩĩa mũno, ndakũũria wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ, tondũ twĩ nawe rũgendo nĩ rũkũhũtha. Twĩ nawe nyamũ ndĩani itiĩtũnyitũkia. Twĩ nawe tũtiĩhorokera njũĩ-inĩ, tũtiĩgũa marima-inĩ, ona tũtiĩcinwo nĩ mĩaki, ona tũtiĩtũngana na mĩkora barabara-inĩ. We wĩ Ngai. Thĩ ĩno nĩ njũĩ nĩ kũrĩ makũnyararĩte mũno, nĩ kũrĩ maragia ũũru waku Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na magetĩkĩrĩka nĩ andũ arĩa matariĩ tao, magathikagĩrĩrio nĩ andũ arĩa matariĩ tao. Rĩera rĩrĩ twarĩtheria na twarĩamũra na thakame ya Jesu Kristo, tondũ nĩ rĩthũkĩtio nĩ amena Kristo, nĩ rĩthũkĩtio nĩ andũ arĩa mataiguaga Ngai na matendete Ngai. No ithuĩ twahoya rĩera rĩrĩ rĩtwagĩrĩre tũgĩgũtungata. O rĩera rĩrĩ no rĩo tũkũhũthĩra tuge wĩ Mwathani. Rĩera rĩrĩ no rĩo tũkũhũthĩra tuge wĩ Ngai. Rĩera rĩrĩ no rĩo tũkũhũthĩra tuge nĩ ũhonokanagia na nĩ ũgitanagĩra. Niĩ nĩ njũĩ nĩ ũheaga andũ aku security njega. Ndĩ mũira nĩ ũgitagĩra andũ arĩa wendete. Ndĩ mũira nĩ ũrũagĩrĩra andũ arĩa wendete. Ndĩ mũira nĩ ũhotanagĩra andũ arĩa wendete. No ndahoya kũhithwo mũno nĩwe. Hithĩra kanitha ũyũ nĩ tondũ nĩ waku. Hithĩra kĩgongona gĩkĩ gĩa TV nĩ tondũ nĩwe ũkĩneanĩte. Hithĩra kĩgongona gĩa Theophilus Church nĩ tondũ nĩ wĩra wa moko maku. Ithuĩ reke twagwo ho nowe wonekane ho. Rĩu andũ arĩa tũrĩ nao ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ndamaiga moko-inĩ maku. Tũracokia ngatho nĩ gũtũgitĩra matukũ macio mathirĩte, kuma rĩrĩa twĩrĩganĩte nao o mũthenya wa Friday. Na tũgacokia ngatho nĩ tondũ wa gũtwĩhokera mũthenya ũyũ Ngai.
abanĩrĩria na ithuĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ na wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ tũhũthĩrie mĩkĩre ya maũndũ, tũhũthĩrie mĩonere ya maũndũ nĩ tondũ wĩ Ngai, no tuĩke wa kũ-provide kĩrĩa gĩothe kĩbataranĩtie thĩinĩ wa wĩra-inĩ ũyũ nĩ tondũ nĩ indo ciaku, na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti mũrĩithi mwega. Twerirĩria tu o ũrĩithie meciria maitũ na ngoro citũ ona mĩĩrĩ ĩno itũ, na tondũ nĩ ũrĩ ũhoti mũrĩithi mwene hinya, Jehova Ngai kĩgongona kĩa ma, reke tũtikanyihanyihĩrwo nĩ wega na ũtugi waku. Thĩ ĩno ĩiyũrĩte nduma, thĩ ĩno ĩiyũrĩte thĩna, no nĩ kũrĩ mũndũ ũrĩa ũtehokete Ngai. Twĩ moko-inĩ maku tũhe thayũ no tũhe gĩkeno, twĩ moko-inĩ maku tũhe hinya. Ithuĩ tũtikũinamĩrĩra ngai nyeni na tũtikũinamĩrĩra ngai iria iraria ũhoro wacio, tũtikũhoya ngai cia mĩhianano, tũkũhoya Ngai ũyũ twendete na Ngai ũyũ twĩthurĩire. Ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa twĩthurĩire, Jesu mũthamaki wa thamaki, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. We wambirwo mũtharaba igũrũ, ũgĩkua na ũkĩriũka, no kiuga wĩra nĩ warĩka. Twĩ moko-inĩ maku, ndũkariganĩrwo nĩ ithuĩ mũrĩithi ũrĩ tha, ndũkariganĩrwo nĩ ithuĩ mũrĩithi ũrĩ ũhoti, ndũkariganĩrwo nĩ ithuĩ mwene thayũ na mwene hinya. We wĩ Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya wareka tũgomane rũcinĩ rũrũ. Twagomana nĩ tondũ wa gũtwenda, twagomana nĩgetha tuge gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũinamĩrĩra tiga we, gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũgoca tiga we, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twagomana haha nĩgetha twanĩrĩre tuge wĩ mũtheru na nĩ ũhotanaga. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya magomanĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ndatheria meciria mao na thakame ya gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩtoragia ndamathia na mũcukani na Saitani. Hinya wa Ngai witũ nĩ mũingĩ igũrũ rĩa mũtũrĩre witũ, no ũyũ Ngai nĩwe tũgũtũrĩra. Morutani nĩ maingĩ, aheani a kĩrĩra nĩ aingĩ, no we wĩ Ngai. Wĩra waku nĩ mwega na nĩguo twambararia na kũrĩ we. Ũmenyerere na ũgitĩre, na aruti wĩra waku ndũkareke mathĩnĩke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya ithuothe twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwathani arotũiguĩrĩra tha, na Ngai witũ atũrathime mũno mũno na atwĩke wega. Mũrĩ ona thayũ wa Mwathani, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Petro mahinda marĩa akanire Jesu, amũkanire na mĩromo. Bwana asifiwe sana. Ũndũ ũcio ndwarĩ thĩinĩ wa Paulo, wa Petro, tondũ niendete Mwathani, no amũkanaga na mĩromo nĩgetha egitĩre kũrĩ oragani. Mwathani atũiguĩrĩre tha mũno, na tondũ thakame nĩ yanungĩte mũno hĩndĩ ĩyo Jesu oragagwo, na tondũ itũũra nĩ rĩarũrĩte mũno hĩndĩ ĩyo Jesu anyitirwo, Petro ndarĩ na ũndũ ũngĩ no kuga
uria ni ndimuwe ni kwigitira egitagira niguo nyonaga na ni gwithara etharaga no hari gwithara ni tukwendwo tuthaithe Ngai tutige gwithara na miario ya urimu tondu twi thiini wa roho mutheru wa Ngai. Hindi Petro etharaga roho ndaikurukite. Hindi Petro etharaga itura-ini riu roho wa Ngai uria merirwo ariwe muteithia ndokite. No ithuĩ twi ihinda-inĩ ria roho mutheru. Bwana asifiwe sana. Riria Ngai witũ ekunjaragiria na ũhoro wa mũndũ gwĩtwo Petro, nĩ ngũkuonaga we ũrenda kuga ũrĩa gũtarĩ nĩ tondũ wa gwĩtigĩra. We ũrenda kwaria maheni hau ũrĩ nigetha wĩteithũre kũbutwo wĩra, nigetha wĩteithũre maũndũ-inĩ marĩa makũrigicĩirie. Ririkana we wĩna hinya na ũhoti kũgerera roho mutheru wa Ngai. Uga ũrĩa kũrĩ, aria ma, na Ngai witũ anjĩra ngwĩre na mũgambo mũnene warie ma. Nĩ njũĩ nĩ ũrahenania wabici-inĩ tondu nĩ ũrarutwo mwena wa mũhuro ũrorio mwena wa kĩanda, ũgetha maheni nigetha ũtigwo hau ũrĩ, ũgetha maheni nigetha umagario kana ũtige wĩra. Nĩ kũrĩ maheni marĩa ũthugundĩte, nĩ kũrĩ mĩbango ĩrĩa ũbangĩte no bangũra. Mwathani arokũiguĩrĩra tha na akũhe ũũgĩ. Mwathani arokũmenyerera mũno, no tiga kwĩgitĩra na mĩario ĩtarĩ mĩgima. Tiga kwĩgitĩra na mĩario ĩtakinyanĩire. Tiga kwĩgitĩra na ciugo cia maheni. Nĩ ũgũkana Mwathani Ngai waku. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũgũkana Ngai ũrĩa wendete. Na wakana Ngai ihinda rĩrĩ, ũririkane nĩ woima thĩinĩ wa orotha ya roho mutheru. Roho wa Ngai ndarenda maheni. Roho wa Ngai ndarenda itherũ. Roho wa Ngai ndarĩ na mũthutũkanio wa iruka. Mwathani arokũiguĩrĩra tha. Wara ũrĩa wĩnaguo wĩra-inĩ, wara ũrĩa wĩnaguo mũciĩ-inĩ wanyu wa thoguo, tondũ nĩwe twĩtwo administrator wa estates ya your parents. Wara ũcio Ngai ndarakenio nĩguo. Bwana asifiwe sana. Roho ũcio wĩnaguo wa kwĩgũtha gĩthũri, tondũ nĩwe ũroretwo igũrũ nĩ ihĩĩ cia nyũkwa na arĩ a nyũkwa. Tigana naguo ũige thĩ. Roho wa pride ũige thĩ. Roho wa Ngai ndakae kũgirĩka nĩ tondũ waku. Petro akanire Jesu maita matatũ na makirio nĩ mũirĩtu na akĩmakio nĩ andũ a itũũra rĩu, na nĩ matuĩrĩtie makamenya nginya mwarĩrie wa mũndũ ũgwĩtwo Petro ũrĩa ũtariĩ. Menya Saitani nĩoĩ mwarĩrie waku na nĩoĩ nĩ ũrutaga ũira no koiga wĩ mũhonoku. Ũcio nĩguo mwarĩrie waku. Menya Saitani nĩoĩ nĩ ũthomaga kiugo kĩa Ngai
ucio niguo mwaririe waku. Menye Saitani nioi ona ni uhoyaga mahoyo teithitio ni Roho Mutheru wa Ngai. Ona nioi ni utongoragia maundu maingi kiugo-ini kia Ngai. Ucio niguo mwaririe witu. Bwana asifiwe sana. Tondu kirindi ni kirikinya handu giguthitangira mwaririe waku, kiuge na muhoere wa mundu ucio ni mundu wina Ngai. Muthomere wa kiugo kia mundu ucio ni mundu wina uge muingi muno wa Ngai. Mutaurire wa kiugo kiu ni Roho Mutheru wa Ngai. Ucio niguo mwaririe witu. Na ni wagaga gutaukika ni mundu wina mwiri na thakame. No ni utaukikaga ni tondu wothe uria wiho, rumena ruria rwiho, ruthuro ruria rwiho, ariu na ari aithe witu. Mwaririe waku reke umenyekane, muhoera waku reke umenyekane, ona reke kumenyekane ni uri thiritu no tatu mutheru, Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Tondu na Petro riria Ngai ekurutaga uhoro wa Petro ni rutitwo maundu maingi muno utuko umuthi. Watuikire mundu uria ri mari rumwe na Jesu. Mundu uria ri mwaririe wake ri onake ri ni ta wa Mugalili. Mundu uria no andu acio ririkane no monaga Petro akiungania migate iria yatigara. Andu acio no monaga Petro akigiria ciana ithie kuri Jesu, akorwo ari umwe wa aruto aria magiragia ciana ithie kuri Jesu. Andu acio menye king'ang'a-ini no monaga Petro akiguthukira Batimayo nigetha ukiahonio na maitho. Andu ni mari na uira waku na ndungihota gucenjia. No ndugakane Jesu Kristo ihinda riri ni tondu wa irio cia rwiga rumwe. Ndugakane Jesu Kristo ihinda riri ni tondu wa gwitigira Ayunani, Ayahudi. Bwana asifiwe sana. Na Sadukai, na andiki marua, na Farisai. Higa cia wira wa Ngai. Ndugakane Jesu Kristo uhenanie nigetha utonga waku uke moko-ini maku. Ni waigua we? Roho wa Ngai ni arakuona na akona thugundo ciaku ciothe irio guthugundite na irio thugundite. Uira wothe winaguo wa maheni utharie wandike uria kuri. Mwathani akuiguirire tha na kuhe hinya na uhoti. Ngenagio ni Ngai uria twaragia uhoro wake nie nawe, tondu aihuragira mundu diet iria imwagiriire ihinda riu. Bwana asifiwe sana. Diet iria kwagiriire rucini ruru, menu iroiga uguo. Hallelujah. Ndukae kuguoyoha warie ndeto cia maheni. Ndukae kuguoyohio ugarure uira uria winaguo. Ndukae gucenjia muonere waku wa maundu tondu mwaririe waku ni uikaine. Uira waku ni uikaine. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni Ngai. Ni ugucario ni andu aria mwana matha nao uthamaki wa Ngai, na ni megukuria kai wathire ku. Menya ni mataukitwo ni mwaririe waku, tondu ni waimire iria-ini na ugitiga gutega ciunguyu, ugitiga maituguo, ugitiga thoguo, no gitiga andu aria mwari ndugu nao. Uguo ni kuga ngwataniro ya rika riaku ni woimire thiini wayo. Ukiingira ngwataniro-ini yo tatu mutheru,
na riu arata na andũ arĩa makũrigicĩirie nĩ megũgũcaria, no mahe ũhoro ũrĩa wĩ wa ma, ndũgathondeke ũira wa maheni, ndũkae gũtuo ume kanua-inĩ ka Ngai. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno. Hĩndĩ ya kwaria nĩ mĩhehu mũgathikagĩrĩria, hĩndĩ ya kwaria ndĩ gatagatĩ-inĩ mũgathikagĩrĩria, ndikage andũ kanitha. Bwana asifiwe sana. Na hĩndĩ ya kũgũthũka mũgathikagĩrĩria, mũtigakae kwaga gũka kanitha. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ndũtũragio nĩ ngima o nawe, ona harĩa nyendete gakima ndikarĩaga hĩndĩ ciothe. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũcenjagia diet o nawe. Nĩkĩ gĩtũmaga tũngĩcenjia diet ya kĩroho tuone ta mũhunjia witũ agũire? Nĩkĩ gĩtũmaga tũngĩcenjia diet ya mũiguire wa maũndũ marĩa tũtarenda kũigua? Tondũ nĩ harĩ maũndũ mũndũ endaga ahunjĩrio mo, ũkaigua macio matiuma mohunjĩrio mũthĩ, ũkorwo warĩkia kwagana, na ũkorwo warĩkia kũruta wĩra wa maheni, na ũkorwo warĩkia gwĩka ũrĩa ũcirĩire gwĩka. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ũguo menya ona kĩroho-inĩ nĩ tũcenjagia diet. Try breakfast ya mũthĩ nĩ nditũ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Andũ aingĩ matitaũkagwo nĩ gĩtũmi kĩa Petero akane Jesũ. Rekei ndĩmwĩre, gũtirĩ mũndũ warĩ guoya ta Petero. Petero omĩrĩirio nĩ Roho Mũtheru, na Roho ũcio ndũkareke oime thĩinĩ waku, Roho ũcio ndũkareke athame thĩinĩ waku, Roho ũcio ndũkareke agũtige, nĩ tondũ wa mĩkĩre ya maũndũ, na nĩ tondũ wa kũmakio kũrĩa ũramakio. Ihinda rĩa gũthitũrwo nĩ ikinyu, na mathĩna matiĩthira thĩinĩ wa thĩ, nĩ kuongerereka mekuongerereka. Na akorwo wĩ mũrutwo wa Mwathani, tiga kũmakio nĩ tũirĩtu twa wĩra, tiga kũmakio nĩ andũ akuga wĩ mũhonoku, aya nĩ arĩa ma-brain washirwo nĩ kanitha, tiga kũmaka. Ikara ũrũgamĩte ũrĩ mũthigari mwega. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Akorinitho atĩ thigari njega nĩ ithũkagia mĩtugo. Bwana asifiwe sana. Mĩega. Thigari njũru nĩ ithũkagia mĩtugo mĩega. Ũguo Ngai witũ akũrathime, na Ngai witũ amenye atũme ũmenye we wĩ mũtorania. Na ngũririkanie o rĩngĩ, Petero ti Jesũ athũire. No environment ĩrĩa arĩ thĩinĩ wayo, onawe korwo nĩwe ũtarĩ thĩinĩ wa Roho Mũtheru, ndũrĩ ũndũ ũngĩ ũngĩekire, tondũ magimara kiugo-inĩ kĩa Ngai. Taririkana gĩkuũ kĩa Petero. Agimara wĩtĩkio-inĩ, agimara roho-inĩ, agimara kiugo-inĩ kĩa Ngai, ũguo ndaramakio nĩ gĩkuũ. Bwana asifiwe sana. Onawe rĩu ũrathiĩ ũkĩgimaraga, na he handũ hegũkinya ũtuĩke ta Petero, ona ũtuĩke makĩria make. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Agimara hĩndĩ ya mũthamaki Nero, na thamaki arĩa angĩ othe manyariraga atũmwo a Mwathani, amerire tigai kũnyambata Mwathani, niĩ ndikũiganana na mwathi wakwa, nyambai nyinamĩtie mũtwe. Na kiugo kĩa Ngai kiugaga ambwo bũrũri ũcio kĩenyenya wothe. Bwana asifiwe sana. Ũkĩgĩa na ithingithia, kwenyenya nĩ kuga ũkĩgĩa na ithingithia, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩinainagia thĩ tiga ithingithia. Na o ũyũ watũma kũgĩa na ithingithia, ira nĩwe ũrakanaga Jesũ, tondũ ndaragimarĩte. Bwana asifiwe sana. Tondũ ndarohĩgĩrĩire Roho-inĩ Mũtheru wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku.
maithori maria maririrwo ni mundu gwitwo Petro nguku itanagamba. Tareke ngurute hanini uhoro wa nguku. Nguku kugamba ni kuga kwarahura. Nguku itanarahura mweneo, nguku itanagamba ni urikorwo uganite. Bwana asifiwe sana. Na meciria-inĩ ma mũndũ gwĩtwo Petro, ngũkũ yagamba nĩguo arahũkire tondũ ahanaga tetoro. Akĩarahũka akĩririkana maũndũ marĩa marĩtie na Mwathani. Kwarahũka rĩ nĩ kuga uma toro. Nĩ ũĩ Jesũ, ai ũyũ niĩ ndimũĩ. Na nĩkĩ kĩratũma warie take? We mundu uyu toro no ngũkũ yagamba akĩarahũka akĩambĩrĩria kũrĩra. Aririkana macio mothe nĩ maũndũ marĩa erĩtwo. Ũguo nĩamaiguĩte no ndamataũkĩtwo. Nĩaramona no ndaramataũkwo arĩ o toro wa kĩroho Petro. No rĩrĩa arahũrirwo nĩ ngũkũ, tondũ ona thuri tene arĩa manarĩithia ngũkũ nĩ marahũragwo nĩ ngũkũ. Ona ũmũthĩ igĩkinya thaa 9 ngũkũ nĩ gambaga, nĩ gũkĩragia andũ, nĩ kũgaga. Na ũngĩona ngũkũ ĩrakũga thaa 7 cia mũthenya kana thaa 10 cia hwaĩ-inĩ, ũmĩthĩnje hĩndĩ ĩyo ũmĩtuĩre kĩnyongo. Bwana asifiwe sana. Ndũgetĩkĩre ihĩtithie andũ, tondũ nacio nĩ irikagwo nĩ roho wa ndaimono. Rĩrĩa ciamenyire ciagamba, Petro nĩ arahũkaga na agathiĩ na mbere na ũtugi wa Ngai na akarĩra mũno, tondũ ararĩrio nĩkĩ? Nĩ ndĩrerĩtwo ũndũ ũyũ, nĩ ndĩrawĩiguĩte, nĩ ndawona na ndigũtaũkĩtwo. No rĩrĩa ngũkũ ĩnjarahũrire, Bwana asifiwe sana, rĩrĩa ngũkũ ĩnjũkĩririe, ndamenya ho nĩ ndendia Mwathani. Maithori macio marĩrirwo nĩ mũndũ gwĩtwo Petro matiaragio ũhoro wamo mũno, tondũ tũtimataũkagwo wega, no roho wa Ngai nĩ amataũkagwo. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nĩ maithori mohonokio, nĩ maithori mohonokio, nĩ maithori makuohorwo guoya-inĩ, nĩ maithori makuohorwo cioho-inĩ cia kwaragia maũndũ matarĩ magima wĩra-inĩ wa Ngai, ta gũkana Jesũ, kuga ndimũĩ, na nĩ maithori makuohora mũndũ roho-inĩ wa guoya. Tondũ kuma hau ndacokire gwĩtigĩra rĩngĩ. Na nĩkĩo ũrona nginya ona akĩruta rũhiũ njora agatinia mũndũ gũtũ, ningĩ nĩ acokerio hinya wa moko, areciria mbara nĩ ya mwĩrĩ na thakame. Jesũ akĩmũrora akĩmenya ũyũ rĩu ndatigia kuohora moko, tondũ maya moko nĩ makũrathimana, maya moko nĩ makũhoera andũ arĩa arwaru. Bwana asifiwe sana. Maya moko nĩ makũigĩrĩra andũ arĩa mohetwo, ti magũtinia andũ matũ. No igua Petro, cokia rũhiũ njora. Rĩu nĩrĩo rĩarĩ ikinya rĩa mũico, na nĩrĩo niho harĩ ũrutani wa mũico. Jesũ magĩtigana na arutwo ake. Ũrĩa warutanirwo nake wa mũico nĩ Petro. Cokia rũhiũ njora, tondũ ũrĩa ũraganaga na rũhiũ nĩ akoragwo na rũhiũ. Ũrĩa ũninanaga na njora akaninwo na njora. Mwathani, rũhiũ rwa njora akaninwo na rũhiũ rwa njora. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, na nĩkĩo gĩtũmaga wone mũndũ wahonoka na akũrwo nĩ akoragwo na maithori maingĩ mũno. Aririkana ira nĩ araiguĩte ũhoro wa Jesũ Kristo, ndaretĩkĩtie. Ira nĩ araiguĩte ũhoro wa Jesũ Kristo, no aramũnyũrũragia. Ruo rũu rũkamũnyita
akagireka ta mundu gwitwo Petro akana Jesu maita matatu maithori maria aitire. Nidiramenya nitugutaukwo ni uhoro wa maithori mario nawe uriraga. Ni kuri maithori matari kundu mangitwara mundu. Ni kuri maithori maharurukagia presence ya Ngai. Na ni kuri maithori maruo matumaga Ngai arwe bara. Ugo ni maithori mithemba igana? Itatu, reke tuge ni itatu, mugendi wa kana na wa gatano. Bwana asifiwe sana. Nigetha tumenye ukiririria-ini witu na witikio-ini witu na mwekire-ini witu wa maundu ni maithori mariku turarira. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguana. Uguo ni ihinda ria kwarahuka ari na ithe witu, na ni ihinda ria kumenya na gutaukwo we ni wendete Mwathani na ndwakuranie Mwathani waku na statement cia maheni, agreement cia maheni, tumaheni twa gucora, tuge tumurimu. Ndugacenjanie Mwathani waku natu. Ni njui ni ugucorete uri guthi kuhenia munene waku, ni ukubangite wega, ukubangite maheni mathakai, tiga ni uronekana ni Roho Mutheru wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ni ukubangite uri uguthi kuhena gitumi giaku gia gutira wira, utirire wira niki, alafu ni ukubangite wega muno withiini wa Roho Mutheru. Tiga kureka Roho Mutheru athame thiini waku ni tondu wa maundu ta macio. Bwana asifiwe sana. Ngai witu amurathime muno. Thayo wa Ngai uroge iguru rienyu, no tugi wa Ngai witu uroge iguru rienyu. Umenyo na uge no tauku wa kiugo kia Ngai urotutongoria muthenya no tuku. Ngai ekire mĩĩrĩ ĩno itu hinya, tondu mĩĩrĩ ĩno ĩna ndawa ĩnyuĩte irabatara guthengio na gutherio ni thakame ya gaturume. Na uthikiririe na ujigue. Bwana asifiwe sana. Ni kuri na ndawa tuhuthirite mĩĩrĩ-inĩ ĩno ya kumenina, tugiciria ni ogitiri. Mwaka uyu kiuga ni uthiririkire, ikuũ ni ikuingiha nyingi, maruo ni mekuingiha na mongerereke muno. No ariũ na aarĩ ithe witũ, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, mutigakane Mwathani. Gutiramakania kana nĩ mĩiguĩre mwekirirwo mĩĩrĩ kana twekirirwo mĩĩrĩ. Thakame ya gaturume ĩna hinya wa kũmĩtheria. Thakame ya gaturume ĩna hinya wa gũtoria ndamathia. Tondu andũ nĩ maguoyohirio na njanjo mũno, andũ makĩguoyohio na macindano mũno, na andũ makĩrwo maũndũ matiganĩte na magĩkĩrwo mamĩkana nginya kwao mawĩra-inĩ. No ndũkamake, Ngai witũ nĩ andeithĩtie kũrũgama mwanya-inĩ ithenya-inĩ rĩaku we, na gũtheria thakame yaku na thakame ya gaturume, ũndũ ũtangĩtaũkĩka no ũndũ ũtangĩiguĩka, no ũndũ ũtangĩmenyeka nĩ mũndũ ũtekuĩire mũrũ wa Ngai, nĩ mũndũ ũtekuĩire ũũgĩ ũrĩa wa ma, nĩ mũndũ ũtekuĩire ũmenyo ũrĩa ũheanagwo nĩ Roho Mutheru wa Ngai. Bwana asifiwe sana.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ihinda rĩa gũtheria mĩĩrĩ ĩno, na ti kũmĩtheria igũrũ ũrĩa twanamenyera. Nĩ ihinda rĩa gũtheria mĩĩrĩ ĩno na thakame ya Gatũrũme, na gwatha thakame ĩno ĩ hinya na ĩrĩ ũhoti ĩthambie thakame yaku we, na ũigue na wandĩke ndĩti ũmũthĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ihinda rĩa kũregana na mĩbango ĩrĩa yanabangwo kana ĩbangĩtwo na ĩkabangĩka nĩ andũ arĩa mohĩgĩrĩire mũno maũndũ-inĩ kũũraga andũ kahora. Rĩu nĩ ihinda rĩa gũcokia gĩkuũ kũrĩ ene kĩo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Andũ aingĩ mararwara mĩrimũ ya gũte memory nĩ ũndũ wa ndawa iria manyuĩte, nĩ ũndũ wa cindano mathecetwo, tondũ ndawa nyingĩ nĩ irathũkia system ya mũndũ. Noguo nĩguo Saitani abangĩte. Amen. Na ndinoiga niĩ mũtikanyue ndawa, ndĩrarĩria kanitha wa Ngai. Na ona manyua aya nĩ megũtherio nĩ thakame ya Gatũrũme. Saitani nĩ agũcoragĩra mũcoro na akamenya ũkagwa thutha wa mĩaka 10, ũka backslide thutha wa mĩaka 10. Ũguo nĩ ageragia gũcora nginya mũcoro wa gĩkuũ gĩaku, no ndarĩ na hinya kũringana na kiugo kĩa Ngai. Ithe ndiakwĩra breakfast ya ũmũthĩ no wĩcirie nĩ supper. Rĩu mũgũkĩenda tũgĩke atĩa andũ a Ngai? Bwana asifiwe sana. No wĩcirie nĩ lunch hour service. No ũguo nĩguo kũrĩ. Nĩ ihinda rĩa kũrũgama mwanya-inĩ na tũtigũkana Mwathani witũ Jesu Kristo nĩ tondũ wa maruo na mathĩna marĩa tũragerera thĩinĩ wamo. Aciari aitũ nĩ matete memory, matakinyĩtie matukũ. Na andũ arĩa mohĩgĩrĩire ũhoro-inĩ wa ndawa no heani nĩ maranyita ũrĩa ndĩroiga. Andũ aingĩ mena aciari matete memory. Andũ aingĩ nĩ matete memory. Na onawe rĩ ũrathiĩ ũkĩriganagĩrwo o kahora kahora. Watarĩ ũngĩũrio Friday twathomire ibuku rĩrĩkũ ndũngĩririkana wega, no waigua kaigua gatarĩ ũndũ haiya anga nĩ ndaiguĩte ũndũ ũcio, nĩ ndaiguĩte. Tondũ Saitani e wĩra-inĩ wa gũtharũrũkia memory ya mũndũ nĩgetha ahote gũtawara ũrĩa arenda. Tondũ ũngĩkorwo wĩ nomo wambararia moko maku na igũrũ, Ngai nĩ egũkũigua. Mwathani arotũiguĩrĩra. Mwene ũhoti na mwene hinya niwe watũranagia na Jeremia na nowe wĩkuo. Niwe watũranagia na Isaia na nowe wĩkuo. Nowe watũranagia na Danieli na nowe wĩkuo. Nowe watũranagia na ndungata ciake cia tene na arĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. System ya mũndũ ũrĩa arenda gũthũkio na kũgarũrwo ndĩgarũrũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kũrĩ andũ arĩa mekũigua na marũmĩrĩre ũrĩa Ngai arenda. Ta njĩra itwakinyĩtie Jeremia cigana nĩgetha ndĩmwĩre ũndũ ũcio ũngĩ. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩ ihinda rĩa kwarahũka na ndũkae gũkana Mwathani.
ndukae gukana Jesu Kristo, ndukae gukana uri uhoti, ndukae gukana uri hinya, na ndukae gucorithio micoro ya maheni ume laini ni mwaririe waku ni uraiguika na ni urataukika, muonere waku wa maundu ni uronekana, ona mwaririe waku kwa njari uraria ta wa muhonoki, uraria ta wa mugariri, ona ni wonekaga woro-ini uguo unajulikana, we ni wikaine, ni witanagia na Theophilus. Bwana asifiwe sana. Ni wikaine uguo ri ni kuramenyekana wi murute kiugo, ndukagarure na ndugaconorithie wira wa Ngai. Mwathani arogocwo. Na ndejeteire munjire twakinyitie Jeremia cigana no onongeno tanacokerio mandiko naruo ukamenya andu metoro hanini na ni mamakire riu maikarite u ati liwe kuga ati ugi. Amen. Tutindaga thani-ini na tutindaga metha-ini, uriaga na ukehera ugathie wira-ini ucio ungi. Ngai tondu ni uri tha na ni uri hoti, hinya waku ndungiigananio na hinya wa thĩ ĩno, uhoti waku ndungiigananio na uhoti wa thĩ ĩno. Ndatheria athuria ya na atumia aya na anake na airitu na ciana nyinyi, ona niĩ ndiho hamwe na ciana ciakwa na mutumia wakwa, na thakame iria itigiritwo ni ndamathia, ndamatheria na thakame iria itigiritwo ni mucukani, ndarugama ithenya-ini na mwanya-ini wa kuharagania mubango uria Saitani abangite iguru ria kirindi giki. Utiramakania kana ni ndawa kana ni irio cia kuria, no ndatheria mĩĩrĩ yao na thakame ya gaturume, tondu wi Ngai utacenjagia na wi Ngai utagarurukaga. Watwariria na mugambo munene tutikae gugukana, tondu ni tuteithagio ni Roho waku Mutheru. Petro agukanire na miromo no ngoro-ini ni akwendete, no ni urutani, tondu ni uri tha muriithi mwega. Tuhotithie kuria turutaga mawira, tuhotithie mĩciĩ-inĩ itu kwĩhokeka, tuhotithie biacara-inĩ citu kwĩhokeka, na tutigugukana ni tondu wa mawira ma maheni, tutigugukana ni tondu wa maheni mataraereweka, tutikugarura uria tuwi. Nima wi Ngai utacenjagia na utagarurukaga, utacenjagia na utagarurukaga. Ndaguthaitha witikire gutheria mĩĩrĩ ĩno itu, ni thecetwo ndawa nyingi cie mubango-ini wa ndaimono, ni tunyuite ndawa nyingi ingi itari mubango-ini waku, no gutiramakania. Ujirite na mugambo munene ndugame mwanya-ini na ithenya-ini iguru ria kanitha uyu, na niĩ ngamatheria na ngamamũra na thakame ya Jesu Kristo, na ngetikia ni uri hinya na uhoti. Ngarenga mibango yothe ya Saitani na ngamatigithukania na mibango yothe ya ndamathia. Mucukani nduri na hinya iguru ria kigongona giki, ona tutari agiriru maitho-ini ma Ngai, tondu no twage gukinyanirio thingu, no twage gukorwo na wega mutheru, ona wega mutheri, twagutigithukania na kigongona giki mucukani. Kiria nguohora ni gikuohorwo iguru, na kiria ngurathima ni gikurathimika thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Kiria ngutheria ni gigutherio, na ngugitheria na thakame ya gaturume,
thakame ĩrĩa maandĩko matwĩraga na matũririkanagia maingĩ atĩ nĩ ĩtigĩrĩtwo nĩ mũcukani, nĩ ĩtigĩrĩtwo nĩ ndamathia, nĩ ĩtigĩrĩtwo nĩ shaitani. Ĩyo nĩyo thakame ĩrĩa ndahũthĩra gũtheria andũ aya nayo, gwĩtheria nayo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. We wĩ Ngai, we wĩ Ngai, we wĩ Ngai na wĩ mwagĩrĩru. Ndaiga andũ aya moko-inĩ maku rũcinĩ rũrũ, ngĩkwĩra maririkane no matoranĩrie, mahotanĩre Ngai wa igũrũ, marũĩrĩre mwene thayũ, marũĩrĩre mwene rigi, mwene ũhoti mahotanĩre. Igongona rĩrĩ Ngai kĩgongona kĩa marĩa mũkĩre, na magongona mao marĩa mangĩruta ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ mamũkĩre. Ndamatigithũkania na ũru wa thĩ ĩno, ndamatigithũkania na wara wa shaitani, ndatharũrũkania mĩbango yothe ya wara wa ndaimono, ndamatigithũkania na wara wothe wa ndamathia, ndamatigithũkania na ikuũ ciothe, roho wa kĩriganĩro ũthengie thĩinĩ wa kĩrĩndĩ gĩkĩ, roho wa kũũra meciria na kũũra memory ũthengie thĩinĩ wa kĩrĩndĩ gĩkĩ, tondũ ti therũ wĩ Ngai. Theria meciria mao na thakame yaku ĩrĩa ĩraitĩra mũtharaba igũrũ. Ndekĩrĩra andũ aya rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Njũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga na wĩ Ngai mũtheru. Ndamahitha harĩwe mũrĩithi mwega ũmarĩithie, ndamanengera na harĩwe ũtwarane hamwe nao. Jesũ mũthamaki wa thamaki, thamakĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ona niĩ ũthamakĩre na ũthamakĩre nyũmba yakwa, mũtumia wakwa na ciana na kanitha ũyũ ũnengerete, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Twĩ thĩinĩ wa Jeremia 27 na nĩ ngwendaga twambe tũcoke na thutha hani kamũra-inĩ ga 12 laini ya 12 na ũhoro ũrĩa mũritũ wĩ laini ya 19. Nĩ tũgũcoka twathoma harĩa ya kĩrĩa tũthome laini ya 19 twambĩte kũrũga icio ingĩ nĩgetha nyitithanie ũrĩa ndĩrenda. Mwathani arogocwo. Tathikĩrĩria laini ya 12 ũrĩa ĩroiga thĩinĩ wa Jeremia 27:12. Ningĩ ngĩarĩria Zedekia mũthamaki wa Juda o ndeto iringaine na ũhoro ũcio wothe, ngĩmwĩra atĩrĩ, rehei ngingo cianyu mwĩkĩrwo mũtĩ wa ngingo nĩ mũthamaki wa Babylon, na mũmũtungatĩre we mwene ona andũ ake nĩguo mũtũũre muoyo. Andũ aya matirekĩrwo macoki nĩ tondũ wa kĩ? Nĩ tondũ wa ũndũ ũngĩ. Marekĩrwo nĩgetha matũũre muoyo, na matirekĩrwo macoki maihumo ciao. Haha nĩ ndoigire nĩ ngũtheria ũguo. Marekĩrwo macoki mothamaki wa bũrũri nĩgetha matikoragwo nĩ Nebukadinezaru, nĩgetha matikaninwo nĩ ũthamaki ũrĩa ũrathana ndagĩka-inĩ ĩyo. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ twanyitanĩra hau. Maraneana mĩtĩ ĩno ya ngingo ciao, mĩtwe yao mekĩrwo ngingo nĩgetha kũgĩe tu thayũ. Kũndũ kũingĩ andũ nĩ magaga kwaria nĩgetha nĩ ũndũ tu wa thayũ. Kũndũ kũingĩ andũ nĩ menyihagia, ariũ na ithe witũ, no ũndũ tu wa gũthingata thayũ, kũrĩmĩra thayũ. Ũkonaga nĩ ndahatĩrĩrĩka, kũu nĩkuo gwĩkĩrwo icoki ngingo. Nĩ ndahatĩrĩrĩka, nĩ ndahatĩrĩrio, no ndikwaria nĩ tondũ wa thayũ ũrĩa ndĩrathingata. Ndikuga ũndũ nĩ tondũ wa thayũ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ndirĩ ũndũ nguga nĩ tondũ wa thayũ.
Bwana asifiwe sana. Oguo Nebukadnezar ni ahetwo hinya wa kũũraga andũ aya, no nao makĩnyiha, makineana ngingo ciao igĩkĩrwo mĩtĩ ya ngingo. Yes, no woneke ta wĩ mũkĩgu, no we ndũrĩ mũkĩgu ũthamaki-inĩ wa Ngai. No woneke ta ũtarĩ raini, no we nĩwe wĩ raini. By the way, to gũkorwo ona wĩragwo ndũcinaga, ũcinaga na ũkahũra revi na ũkarĩkia, tondũ ũrĩ ũthamaki-inĩ wa Ngai ũrĩa we. To ũkona wĩragwo nĩ waritire. Ũũ nĩguo andũ aya merirwo, ritai harĩ mũthamaki ũyũ ndakamũrage. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Naya nĩ athamaki marerwo ona inyuĩ mũnyihei, hamwe na atumia anyu na ciana cianyu a Zedekia, harĩ Nebukadnezar witũ gĩkĩ nĩ gĩkũmũraga kĩmũthamaki nĩ kĩũru. Mũthamaki Nebukadnezar nĩ ekũmũraga. Ũguo nginya na andũ aku a bũrũri mere matige gũteta, nĩ tũramenya no ihinda inyinyi tume kĩoho-inĩ. Mĩaka no ĩrathiĩ, na nĩ tondũ wa andũ aya kũnyiha nĩkĩo gĩatũmire mohorwo naruo. Mĩaka 70 nĩ ndĩragona nĩ mĩnyinyi. Bwana asifiwe sana. No nĩ mĩingĩ mũno mĩaka ya kĩherithio. No maitho-inĩ ma Ngai nĩ mĩnyinyi, tondũ andũ aya nĩ metaũkirwo na makĩmenya. Tareke tũigue ũhoro wa itugĩ, tareke tũrũge hani twambe tũingĩre o ta ũrĩa tũthomaga reference ya ibuku tũgacoka na thutha rĩ. Haha tũtigũcoka na thutha, tũkũingĩra thĩinĩ wa Jeremia 27:19. Ta ingĩra thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 19 na twagathoma ta reference. Nĩ gũkorwo Jehova mũnene wa ita nĩ arĩtie ũhoro wa itugĩ cia hekarũ, ona itangi rĩrĩa rĩtagwo karia ga gĩcango. No tũrathiĩ, ona inyamũ iria ihana Dinezaru mũthamaki wa Babylon atathire nacio hĩndĩ ĩrĩa arindũrire Jekonia mũrũ wa Jehoiakimu mũthamaki wa Juda oime Jerusalem athiĩ Babyloni, mena anene othe a Juda Jerusalemu. Bwana asifiwe sana. Tareke nguhe thiri ĩmwe. Nĩ andũ mathamirio. Na haha nĩho onake Nebukadnezar ataririkanaga. Tarĩu niĩ ingĩhĩtia nduĩke nĩ ndathiĩ bũrũri wa ũgeni, nĩ gĩthirĩ wathiĩ wa nding'ũri. Mũtumia wakwa Reverend Lecho agĩtuĩka nĩ athiĩ, nĩ Bishop Reverend Lecho wathiĩ. No itugĩ iria ahandĩte na itugĩ iria ahandĩte cia hekarũ itithamaga. Na maithori marĩa ndanake tũhũthĩre njatha-inĩ, maithori marĩa ndanarĩrĩra njatha-inĩ matithiraga. Na kanitha ndwamũmũrirwo. Bwana asifiwe sana. Itugĩ itienyenyagio na itimunyagwo. No andũ arĩa marokaga magacuria tawa itugĩ-inĩ icio nĩo matahirwo. Ũguo rĩ, thĩinĩ wa hekarũ-inĩ ĩyo no kwarĩ na presence ya Ngai, no kwarĩ na ũtugi wa Ngai, no kwarĩ na hinya wa Ngai, na no kwarĩ na ũndũ wa andũ kuohorwo. Mwathani arogocwo. Ngai tũngĩkanyitwo mĩgwate ũgatũririkana. Tũroigĩra ha? Tũroigĩra thĩinĩ wa hekarũ ya Ngai. No hekarũ ndiatahirwo. No aikaria a hekarũ, aruti wĩra thĩinĩ wa hekarũ nĩo mathengirio. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na nĩho andũ meciragia kũraga Stefano nĩ moraga gĩtugĩ kĩa hekarũ. Asa. Ũhoro woima he Stefano tondũ nĩ ahurũka, wathire kũrĩ mũndũ gwĩtwo
Paulo. Na Paulo umenye okite thutha watumwo Apostle Paulo na akiruta wira wari muritu muno. Bwana asifiwe sana. Nidaiguire rucini gugithomithanio kuria Githurai 44 ni mutumia ndiramuririkana ritwa agithomithania uhoro wa atumwo 12. Mahoya maria mahoyairwo ituge-ini, mahoya maria mahoyairwo hekalu-ini matiuraga ariu na ari ithe witu. Na hau unyite muno. Mahoya maria hoire kigongona-ini giki, mahoya maria hoire kigongona-ini gia Theophilus Church Njathe-ini 44 matiuraga. Bwana asifiwe sana. Na kigongona gitiathamirio, ituge itiathamirio cia gucuria tawa. Mwathani rogoco. Tariu nie nyumaga ngathie ngatiga kamera ino haha irorete uguo ni gituge gia kumagaria utheri wa Mwathani. Hwaini ngiuka ngamikoro haha ona korwo ni aragia nginuria kamera ko toimaga haha nduthengaga. Uhoro uria irakinyia ni irakinyia. Bwana asifiwe sana. Na nikio gitumaga wone kigongona gitithiraga. Bwana asifiwe sana. Uguo ona thamakia ya Sedekia ona matwara mitwe yao mekirwo mite ya ngingo matiatharirie kigongona kia Ngai. Matiatharirie kuria mahandite gitungano kiao. Mwathani arotuiguirira tha. Nithaiguire muhunjia ucio akirutana urutani mwega muno thiini wa ibuku ria atumwo 12 nithikagiriria to ni andu akwothe ngamenya haria kanitha ukinyite. Ngĩigua heana uhoro wa mũirĩtu wĩtagwo Roda. No akĩaria uhoro wa Roda akiuga nĩ tondũ wa gĩkeno. Bwana asifiwe sana. Nĩ tondũ wa gĩkeno kĩrĩa Roda agĩire nakĩo. Na nĩkĩo maandĩko moigaga ũngĩkena mũno ndũkarie, warakara mũno ndũkarie. Aigua mũndũ ũrĩa mekũrũgamĩte mwanya-inĩ nĩ tondũ wake nĩ arekererio. Gĩkeno kĩu, Bwana asifiwe sana, gĩkorwo gĩkeno kĩa magegania. Tareke ngũhe thiri ĩmwe. Hĩndĩ ciothe gĩkeno kĩanakĩra thĩinĩ waku, rutaga igongona ndũkae kwĩhia. Mũthamaki ũyũ gwĩtwo Sedekia, we nĩ athiĩ na andũ ake, nĩ metĩkĩra gwathĩkĩra Nebukadnezaru tondũ nĩ uge wa Ngai, no na mathiĩ kwao ihumo-inĩ kigongona gĩatigirwo kĩrũgamĩte. Kwao ihumo-inĩ ituge cia gũturia tawa ciatigirwo irũgamĩte. Mwathani erogocwo. Macitigire irũgamĩte. Nĩ ihinda rĩa kũmenya kĩrĩa ũrahanda nĩkĩ. Nĩ ihinda rĩa kũmenya kĩrĩa ũraruta nĩkĩ. Nĩ ihinda rĩa kũmenya mĩario ĩrĩa ũraria nĩ ĩrĩkũ. Tondũ nĩ gakuohora thutha wa matukũ maingĩ. Nĩ gakuohorera rũciaro rwaku thutha wa matukũ maingĩ. Tarĩu tũcũcũ twaku na tũmaitũ twaku nĩ tũkoigaga na cũcũ maitũ arĩ mũhoi Ngai, arĩ mwĩtigĩri Ngai, twĩragwo arĩraga agĩthaitha Ngai, aheanaga indo ciake agĩthaitha Ngai, ciana icio ikohoka kũgweta ũguo tu. Mĩaka ya thĩna ĩgathenga, mĩaka ya ruo ĩgathira, ona nyũmba yaku gũtoima kũgĩe na ũthĩnjĩri, o kũririkana tu ũthĩnjĩri ũkonekana. Gũtiramakania Saitani aherithĩtie andũ a Ngai mĩaka ĩigana. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa kuohorwo. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa kuga
kanasa na itwarane. Muthamaki Sedekia makirwo rehe ngingo cianyu mwikirwo muti wa ngingo ni muthamaki wa Babuloni na mumutungatire. Yes, makineana we mwene ona andu ake niguo mature muoyo. Ni kuri hindi ya gukira nigetha uture muoyo, ni hari hindi ya kwenyihia nigetha uture muoyo, ni hari hindi ya guthikiriria nigetha uture muoyo, ni hari hindi ya gwika uria urathwo nigetha uture muoyo. Muthamaki Sedekia no uria kigongona kihanditwo gitiecenjia, uria wira wa Ngai urutitwo ndwicenjia tondu Ngai ni Ngai. Ituge cia wira wa Ngai niwe, gituge kia wira wa Ngai ni nie, gituge kia wira wa Ngai niwe. Wi muthuri, wi mutumia, wi mwanake, wi muiritu, itikira uhuthike ta gituge. Tondu ni kuri kindu muthamaki Nebukadnezaru atekuhota guthamia. Ona ndekirire kigongona mite ya ngingo, ekirire andu aria mathia thiini wa kigongona. Muthamaki akiuga hamwe na andu ake, nigetha tuture muoyo, rekei tuinamirire tuohwo macoki. Jikani turanyitanira andu a Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Ituge cia hekalu ona itangi riria ritagwo karia ga gicango. Bwana asifiwe sana. Ona inyamu iria ihana ngari, ona indo iria ingi iria itigarite guku itura-ini riri, o icio Nebukadnezaru muthamaki wa Babylon atathire nacio. Ni uraigua atathire naki nacio hindi iria arindurire Jekonia muru wa Jehoiakimu muthamaki wa Juda oime Jerusalemu athie Babyloni mena anene othe a Juda na Jerusalemu. Ituge ici itiathire, kigongona gitiatahirwo, no aikaria kigongona ni matahirwo. Jika ni twanyitanira. Bwana asifiwe sana. Uguo kigongona hau agetiga, gituge gia tawa hau agetiga, no gigukwaririria ona wikuri uri. Bwana asifiwe sana. Angikorwo nake ni aremirwo ni gugicikua, na niguo ni muthamaki wari no karu munene, ni aremirwo ni gucikua. Gituge kirio handite kigongona-ini giki ta uria ucuritie gituge-ini giki, ona wikuri uri no gigukwaririria. Amen. No gigugutetera. Ona wero oikare ta kirimu ta muthamaki Sedekia ni wega guikara, nigetha uhonokie tuhi twaku, nigetha uhonokie tuiritu twaku, ona nigetha uhonokie andu a bururi waku, nigetha uhonokie kigongona kia Ngai. Mwathani erogoco. Nigetha uhonokie ciana ciakwa na mutumia wako, nigetha uhonokie wira uria Ngai atuhete, no nginya ugaikara ta utari mugi, no wi mugi. Bwana asifiwe sana. No nginya ugaikara ta wi muritu, no nduri muritu. Tika ni turatorana andu a Ngai kana ni turuteithia. No ni rucini tene guku Kenya, arabu ucoke ukire haha na ngiria tari horo muritu muno, no riu ukiro riuku. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Ngoro yaku ndigutahwo, leke ikorwo igituge kimwe kiega na kirumu. Ndigutahwo, meciria maku matigutahwo, makorwo mari gituge kiria kingi kia ugi no menyo. Gitigutahwo ni muthamaki Nebukadnezaru. Hekalu ino ya Ngai nditahwo, tondu ni waigua atiriri ituge cia hekalu iria ciatigarire na indo iria ciari thiini wa hekalu itiahutirio. Uguo hekalu ino yaku nditahwo ni thi.
na ndĩkinyĩrĩka nĩ mũthamaki Nebukadnezaru, ndwĩkinyĩrĩka nĩ Saitani we, ndwĩkinyĩrĩka nĩ daimono, ndwĩkinyĩrĩka nĩ ndamathia, ndwĩtahwo, ũgũtigwo ũrĩ o ũguo. Na tondũ nĩ gũgũtahanwo nĩ mĩrimũ, nĩ gũgũtahanwo nĩ mathĩna, nĩ gũgũtahanwo nĩ maruo, we ũgũtigwo o ũguo wĩ gĩtugĩ kĩa hekarũ. We ndwĩtahwo. Bwana asifiwe sana. Na tondũ nĩ hekarũ ĩtahutirio, na mĩrĩ ĩno itũ nĩ hekarũ ya Ngai, tũtigũtahwo nĩ maũndũ ma thĩ. Tũtigũtahwo nĩ maũndũ marĩa matũrigicĩirie. Tũtigũtahwo nĩ maũndũ marĩa tũrona kana tũraigua. Tũtigũtahwo nĩ mũthiro. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũtigũtahwo nĩ mũthiro. Tondũ we nĩwe hekarũ ĩrĩa Nebukadnezaru atahutirie. Ndũrĩhutĩkaga andũ marĩ kũrora makaru ũyũ amonyokagĩra kũ, arabu ũmenye we kwanja wĩ mũceke. Rĩu ta Grace Roman rĩ, we ciĩna kilo cigana? No mũthamaki ndaramuona. Ndiũĩ kana nĩ tũranyitanĩra. Njoki Rahabu nĩ mũkuhĩ. Ndiũĩ kana nĩ araiharaihire. Mwathani arogocwo. No mũthamaki ndaramuona tondũ nĩwe gĩtugĩ. Aya nĩ andũ arĩa ndĩmwĩra matangĩihũria nyama mũkuhaya. No ũthamaki-inĩ wa Ngai mũtiĩtahwo. Nĩ mũkwĩrorangĩra thĩ, nĩ mũkwĩrorangĩra maũndũ. Mwathani arogocwo. Nĩ mũgũtigio, nĩ mũthiro, nĩ mũgũtigio, nĩ mĩrimũ, nĩ mũgũtigio, nĩ maruo. Bwana asifiwe sana. Ngai ndereka mũtahwo. Kanitha ndwĩthio naguo, na we nĩwe kanitha. Kĩgongona gĩtiĩthio nakĩo, na we nĩwe kĩgongona. Mwathani arogocwo. Ngai witũ amũrathime. Tondũ inyuĩ nĩ inyuĩ mũkũheo thiri cia igũrũ o ũguo mũhana. Ngai ndararora saizi hau mũnyite mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai ndararora saizi. Ngai ndararora mbeca. Ngai witũ ndararora kana baba wanyu arĩ cibu, kana baba wanyu nĩwe Nebukadnezaru wa ihinda rĩrĩ. Ngai ndararora ũguo. Ngai ndararora kana baba wanyu arĩ head mistress au kĩrĩa mũthuri ti head mistress, head master. Bwana asifiwe sana. Ngai ndararora kana mamu wanyu nĩ oĩkaine arĩ principal, madam principal. Ngai ndararora. Hallelujah. No we nĩwe gĩtugĩ, na nĩ ũkũnyitĩra wĩra wa Ngai kũndũ kũraihu mũno. Nginya thĩ ĩno nĩ ĩgũkũnotice. Haya nĩ ng'ania ĩ. Cio tiganai nake ũguo. Na ndũkegũthe gĩthũri uge twaremire nderi to magogo. Ũgũtirĩrĩra kanitha wa Ngai, na nĩwe ũkũhũthĩka o ũtoĩkaine rĩ. Tiga ũguo. Niĩ ndĩ mwega. Nĩ ndũnganaga rĩngĩ na mũndũ, rĩngĩ nĩtũthiaga na Reverend Lecho handũ, ũkaigua twetwo Theophilus. Nĩ tũhĩĩ tũnini na tũirĩtu, ũkamenya aya anga no tũrakũra no tũramenya, kana we ndũkĩrĩ handũ ũĩkaine. No igũrũ nĩ rĩkũĩ. Bwana asifiwe sana. Igũrũ nĩ rĩkũĩ. Ũguo rũgama wega ũtarĩ na guoya, no tegũthangania, tondũ igũrũ nĩ rĩkũĩ. Na we nĩwe gĩtugĩ kĩa hekarũ. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana.
Mwathani arogocwo. We ni we gituge kia hekalu. Alafu nduikaine. Ndenda gukuonithia nduikaine. Ndakwira ni ni njuikaine gukira. Ni tutiendu agima utungana na twana. Theophilus, pastor, bishop koi haya. Hau hena twana twiri tunjui. Mwathani arogocwo. We ona ndungihituka handu uguo witwo ritwa riaku ni mundu. No iguru nirikuwi. Iguru nirikuwi. Ndugathukie ngwataniro yaku na Ngai. Ndugathengera inine yaku ya cioneki na iroto. Ndugathengera inine yaku ya kwaririo ni Ngai. Tondu ni uikaine iguru. Ona no ngoro ndikuwi. By the way no tutungane unjire ukoragwo horo-ini na njage gukumenya. No iguru nirona giki nikio gitugi giakwa kia hekalu. Bwana asifiwe sana. Giki nikio gitugi giakwa kia wira wakwa. Uguo ndwitahwo ni Nebukadnezaru na ukaru wake, no tonga wake na buthi wake. Wiotahitwo ni kiugo kia Ngai na kurumirira maathani 10 ma Ngai. Nituiguanira andu a Mwathani. Bwana asifiwe sana. Ngai witu amurathime. Tareke tutare indo ici ciatigirwo. Unjire we ukwenda gukorwo wiki-ini. Haya. Ni gukorwo munene wa ita ni aritie uhoro wa itugi cia hekalu. Ona itangi riria ritagwo karia ga gicango. Itangi riria ritagwo karia ga gicango. Ngugiciria hihi ni itangi ria kanitha. No ni gucoka ngwire meaning ya karia ga gicango tugikinya haha uguo. Bwana asifiwe sana. Tathikiriria uigue ona inyamu iria ihana ngari. Ni inyamu ciho ihana ngari cia gukururia cia guthakaria cia gukururia nginya rigico na barathi na maundu ta macio. Ona indo iria ingi iria itigarite guku itura-ini riri ni indo nyingi. O icio Nebukadnezaru muthamaki wa Babyloni atathire nacio. We uri umwe waria mateguthio nao gwikirwo miti-ini ya ngingo. Mwathani akuiguirire tha na njiguirire tha. Nie ndiri umwe waria mateguthie kuinamirira gwikirwo miti ya ngingo. Bwana asifiwe sana. Kuri indo muthamaki atigire. Ni atigire hekalu, ni atigire indo cia hekalu, haria maithori mathiaga magaitwo ni atheru a Ngai. Haria mathaithana mathiaga makarorio ni atheru a Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai witu ni mwihokeku muno. Bwana asifiwe sana. Tariu tareke indimwire. Wena miaka igana riu we uthomete kigongona-ini giki. Kotaramenya no urakura. Tahurwo mbica ya riria twambiriirie na riu no coke uhurwo ingi umuthi. Make sure ni wahurwo mbica umuthi wamiiga tu we na wandike date. Ndamya kenge tano karora wone haya haha kadari kadekiraga atia. Tariu andu ingi marakaragio ni tubica tu mwitaga TBT ni tondu uria mwekagira ni no ndageragia we gwikira wega ona twiho tutumagwo ringi ni level lecho twakwa ukonaga muthuri ucio ni ageragia guthera no ari na kimufuto kinene. Bwana asifiwe sana. Kiofa saisi we no hindi umenye kihunjio kiari iguru muno tutingekirire tu faifu. Uhuru kabisa uige tondu gitungata rucio ni ukoiga atiriri kabisa gaka ndahurirwo miaka 20 mithiru na ndekira ndathikagiriria kiugo uhoro ucio wi thiini waku ukiruneana kuria wagiriire ukiuheana kuria wagiriire. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihoke. Uhuru kabisa umuthi ukaige na wandike date ya umuthi na mathaa mari ukuhuru kabisa kau ukaige wega no meandike mbica ya kiririkano ria kuri urutitwo ni Ngai
ugacinyitithania na iria ciothe wahũragwo wĩ secondary nginya rĩu yo mũthĩ rĩu na rĩu ĩno ĩna ũrutani wa Ngai ũhũrwo nayo na ũige wega. Bwana asifiwe sana. Ũkĩhokerwo hekalu ĩno rĩ nĩ ũkoigaga haiya nĩ ndaigua, ona ndũkamenya ũkĩhokerwo wĩra nĩ ndaiguĩte ũndũ ũyũ atĩ Ngai nĩ ekũnjĩhokera atĩ niĩ nĩ niĩ matigari ndikũreka wĩra wa Ngai ũthũke. Ona niĩ nĩngũhũrwo kabica no kabeci nĩ ekũhũra ndĩkaigana ndĩkandĩke ndĩti o mũthĩ tondũ mĩaka 70 ikiuga ĩthire rĩ. Bwana asifiwe sana. Wakorwo na mĩaka 20 wakorwo na mĩaka 90 no ũgĩkinyia mĩaka ĩno 90 rĩ nĩ ũgũkorwo ũrũgamĩtie wĩra wa Ngai. Alafu we ndũgũkũra ũkũrũ wa ũrimũ. Haiya ndũthome maandĩko ũigue andũ ta Joshua, andũ ta Jefune na Caleb mena mĩaka 40 ũrĩa matũraga na mena mĩaka 40 na magĩthiĩ kũgaya ithaka rĩ atĩ marĩ na hinya o ta ũrĩa marĩ naguo na mĩaka 40. Bwana asifiwe sana. Tondũ Ngai ũyũ nĩ Ngai nĩwe mwene rĩera. Ti ũguo atĩ mũthia Jimwa ngagwĩka atĩa ĩka ciothe. Bwana asifiwe sana. No Ngai nĩwe ũtũragia, Ngai nĩwe ũmenyagĩrĩra na Ngai ũyũ nĩwe ũgũkũmenyerera. Ũgĩkinyia mĩaka 90 ũkoigaga atĩ haiya twarutagwo atĩrĩrĩ ũhoro wa indo iria ciatigarire cia hekalu na ngĩrwo niĩ nĩ niĩ ũmwe na nĩkĩo ndĩ haha ngĩthomithia atumia arĩa nyinyi, nĩkĩo ndĩ haha ngĩthomithia anake na airĩtu tondũ na niĩ nĩ ndaiguire ũhoro. Na ndũgacererwo nĩ ũrutani na ndũgacererwo nĩ mahinda na nĩkĩo ndĩrakwĩra ũrute love offering ya wendo wa Ngai ũrĩa kwendete naguo. Just only love offering. Ũguo tu ĩre Ngai nĩ thengi ndona nĩ ũnyendete na ndũkanaire kĩrĩa ũkũruta. Ũgũtindĩkwo nĩ wendo ũyũ wa Ngai ũgũkinyia harĩa arenda ũgũkinyia tondũ Ngai nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. We nĩwe ũkwenda kũmenya kana ũkwenda gũkorwo ũrĩ itangi rĩu rĩtagwo rĩa gĩcango na nyamũ iria ihana ta ngari. No indo ici ciothe tondũ nĩ cia hekalu rĩ rekei tũciamũkĩre na ikorwo ciĩ moko-inĩ maitũ igocithie Ngai. Ngari ũheo cia gũtungata, itangi rĩa gĩcango andũ nĩ methambagĩra moko ho, nĩ methambagĩra magũrũ ho. Ngai akũhe mũgũnda mũnene na mwari wĩna nginya njũĩ cia kũbatithanĩria, ũbatithagia andũ kũu. Kana ndũrona to ngĩamũkĩra kĩndũ ta kĩu, ũrona tarĩ iroto, ndũrĩ kũraihu. Mwathani arogocwo. Nona ngurubu-inĩ ĩyo ũkoragwo thĩinĩ wayo Milka Gĩtaũ mekwambĩrĩria gũgwĩta pastor na megũthiĩ ũguo magwĩtĩte pastor ũigue nĩ waitĩrĩrio maguta. Harĩa honekaga ta hatarĩ ũhoro hena ũhoro. Ũrutane ũkarutana ona ũkaigua andũ makĩtwetereire pastor witũ oke nĩgetha atwĩre ũrĩa Ngai witũ amũteithĩtie. Ũrutani wambĩrĩrie kahora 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 kahora. Nĩ ũguo ndĩrakuoya, tiguo igũrũ rĩrakuona. Igũrũ rĩrakuona wĩ mũndũ muohore, igũrũ rĩrakuona wĩ mũndũ ũgũtĩithia Ngai, wĩ mũndũ ũkũgocithia Ngai, na ũnyite ciugo icio na ũrũmie. Bwana asifiwe sana. Na nĩ njũĩ nĩ mũgũtungata Ngai inyuĩ, mũgũtungata piũ ndaimono ikĩendaga na itekwenda, na nĩ mũroneka nĩ muohoretwo, nĩ mũroneka nĩ inyuĩ hekalu ya Ngai, nĩ inyuĩ itugĩ na itugĩ ititahagwo. Bwana asifiwe sana. Hekalu ndĩtahagwo.
Uguo ndwĩtahĩka. Asifiwe sana. Mwathani Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, na wendo ũrĩa muonanagia na mũheanaga naguo Ngai witũ aromũririkana. Ũhoro wa love offering ti ũhoro bangagwo, ti Sunday nĩ ngaruta love offering. Wĩ thĩinĩ wa Roho Mũtheru na ũgĩteithio nĩ Ngai, love offering nĩ ya hĩndĩ ciothe, na to mũthĩ nĩguo ũndũ ũcio kũrekereirio mũno na ũrekereirio mũno, na ngamenya gĩtũmi kĩega na kĩiganu kĩa Ngai kũrekereria ũndũ ũcio. Mwathani amũrathime mũno, na love offering ndĩiragwo, aca, nĩ wendo, ũguo ũrutaga kĩrĩa wĩna kĩo. Ririkana nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno, mangĩenda gũkinya level-inĩ ĩyo ũkinyĩte, no matikinyithĩtio nĩ Ngai. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno mangĩenda gũkorwo wĩ gĩtugĩ tawe, no matihetwo wĩra ũcio. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno mangĩenda gũkorwo nĩo matigari, no moigaga na kanua. Nĩ kĩritũ, tigai kũmaka. Bwana asifiwe sana. Tondũ wa time, ũhoro wa itangi rĩrĩ rĩtagwo karia ga gĩcango nĩ taho Mũisiraeli ethambagĩra akĩingĩra thĩinĩ wa hekarũ. Ũhoro wa gĩtugĩ kĩa hekarũ menya gĩtiahutirio nĩ Nebukadinezaru. Bwana asifiwe sana. Ũguo hekarũ ciatigirwo o kũrĩa ciakĩtwo, itugĩ ciacio ciatigirwo o kũrĩa ciakĩtwo, matangi maya matigirwo o kũrĩa maigĩtwo. No ririkana kũu matigirwo kwarĩ kwamũrĩre Ngai. Kwarĩ kũhĩtũkie nĩ gwa kũrutĩra magongona, kwarĩ kũhĩtũkie nĩ gwa gũthiaga kũgocera Ngai. No arĩa mathiaga kuo nĩo mathire kũneana ngingo, mekĩrwo mĩtĩ ya ngingo. Kĩgongona gĩtiremaga nĩ mũndũ ũremaga, kĩgongona kĩa Ngai gĩtiaganaga nĩ mũndũ waganaga, gĩtiĩkaga wega nĩ mũndũ wĩkaga wega. Bwana asifiwe sana. Na hinya wa Ngai ũrĩ igũrũ rĩaku. We nĩwe igĩtugĩ kĩrĩa gĩtangĩhutĩka kĩa wĩra wa Ngai. We nĩwe hekarũ ya Ngai ĩrĩa ĩtangĩhutĩka nĩrĩa ĩtekũhakĩka gĩko warũgama wega. Ũririkane Petro agĩkana Jesu Kristo nĩho twambĩrĩirie. Ngoro-inĩ yake ndathũire Mwathani, no situation ĩgĩtũma oige ũrĩa niĩ ndimũĩ, na ngwĩrire ahanire tarĩ toro. Ũguo nawe ihinda no rĩgũkinya warahũke, ũigue, ũmenye, ũnyite. Na ndakũhe ũhoro wa ngũkũ, ndakwĩra ngũkũ nĩ kwarahũra yarahũraga. Petro arĩ toro, agĩkana rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ, ngũkũ ĩkĩgamba, akĩarahũka,
aririkana nĩ erĩtwo ũguo nĩ Mwathani. Nĩ ũhoro mũritũ. Bwana asifiwe sana. Akĩinama akĩrĩra. Maithori maciaitire marĩ maithori ma ruo, maithori ma kĩeha, maithori ma gwĩtigithũkania, na ndaimono itiamũtigithĩirie ciathire moko-inĩ make na rũhiũ igĩtinia ngombo gũtũ. Jesũ akĩmwĩra cokia rũhiũ njora. No Roho Mũtheru oka. Bwana asifiwe sana. Kinya maũndũ marĩa marĩ maritũ magĩthomithio kahora, makĩrutwo kahora, nginya handũ hakinyire ha gũkua gwake. Akiuga niĩ mũtikanyambe ta Mwathani, nyambai nyinamĩtie mũtwe. Na ndakwĩra o Petro ũrĩa wakanire Jesũ maita maigana, o Petro ũrĩa woire rũhiũ kwanja kĩgongona-inĩ kĩa Jesũ akĩnyitwo agĩrĩtwo nĩ makanga. Owe ũrutani ũkĩingĩha ũkĩmũkĩra, akiuga rĩu tondũ nĩmwakĩnogio nĩ ũrutani mũtikanyambe niĩ ta Mwathani, nyambai nyinamĩtie mũtwe. Bwana asifiwe sana. Ũguo twĩ rebo-inĩ ya kũhana ta twĩ toro, twĩ rebo-inĩ ya kũhana ta tũtaranyita, no Roho wa Ngai arĩ igũrũ rĩanyu egũthomithia kahora kũrathiĩ ũũ. Andũ angĩ mekũguũrĩrio maũndũ maya na cioneki, mekũguũrĩrio maũndũ maya na iroto, megũtarĩrio me wĩra-inĩ, megũtarĩrio me kũndũ gũtiganĩte, me biacara-inĩ ciao, tondũ Ngai nĩ Ngai. Mũgambo nĩ woima na nĩ warekererio na nĩ mũkinyu. Ngai witũ amũhũthĩrie, na Ngai witũ amũhe Roho Mũtheru na amũtaũrĩre nginya maũndũ me thĩiniĩ mũno. Na ũũgĩ wa Ngai nĩ ũkoragwo wĩ mũritũ hanini, ũmenyo wa Ngai nĩ ũkoragwo wĩ mũritũ hanini, no nĩ ũhũthaga nĩ kũigua ũmũthĩ na rũciũ na matukũ marĩa maroka. Ũkamenya ũndũ ũmũthĩ, rũciũ ũkamenya ũndũ ũngĩ, hĩndĩ ĩngĩ ũgataũkwo ũndũ ũngĩ, ũgoka ũhũthĩirwo nĩ maũndũ. Ũkĩgimara kaĩ ũkamenya, tũkĩgimara kaĩ tũkũmenya. Mwathani arogocwo. Tũgĩkũrakũra kĩroho kaĩ tũkũmenya, tũgũkora haiya ona tũrakĩhota rĩu ona ithuĩ rĩu gũtaũra kiugo kĩrĩa ona itangi rĩrĩa rĩtagwo karia ga gĩcango. Roho wa Ngai agakũiyũrĩrĩra kahora, ndũgakorwo na ihenya, na ithuothe nĩ tũgũtaũkwo. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu, ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩanyu, na ndaria ũũgĩ wa thĩiniĩ mũno wa ũmenyo na ũtaũku wa kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndĩmũtige moko-inĩ ma our mom kĩgongona-inĩ kĩa ũthingu na ũtheru, na Ngai amũrathime na mwĩke wega. Tũtikĩonane hwaĩ-inĩ.